Wewe niweke yenye nimekwambia ya Facebook ukumbuke. Niguo. Ile short. Umemonetize kweli? Sound ziko sawa? Haya. Sawa tuthie. Urenda ati ambassador? Yes, haya. Ni huyu ndaona TV ini. Ambassador ni ureona? Ni ureona? Hau haku. Iyo. Ndona wina riri wa Ngai. Ndingiwaga. Ni ukuhiriria microphone. Pio. Umikare handu riri. Igwika ati. Utakura otho ni njoo watu akwanire no wanagirira. Nie. Umuthi ona ndirenda kwanirira. Tuku. Ndikokiri ciana. Nige hau ndona kiremba kia hiuka. No ucio rono hau. Yes, thank you. Karibuni sana. Thayo. Militons. Ati Kim handsome boy. Always. No ciarwo ni Ngai, no ciarwo ni mami kuma kure Nyandarua. Mary Jones karibu sana. Karibuni sana muthenya wa umuthi na ndimwiraga mukeigwa mwe haria hagirire guku ni mucie mwega na guku ni twendaga kumenya uma wothe. Ambassador Kim ngũria atiriri. Tondu ni gukoretwo na morutani maingi muno ri. Ngiuga morutani maingi ndauga atiriri. Ni urathikiriria ii? Pio, ni ndi hakuri we. Tariu no ukore we uri uraheana kiugo ri. Tiguo ni ndiraheana. Na tiguo mundu gwitwo we ni araheana kana uri ungi. Uguo kwina morutani maingi muno. He hindi gakinya tuhote kunyita ma tumenye ino ni oma. No kwage gukinya uguo. Tondu ni turi na andu makorwo me ciana cia kiroho. Ni turi na andu meciragia ni ahonoki. Ni turi na andu mateyoi. Na ni turi na andu matoi Ngai. Na nikio Biblia yuga atiriri, until we come to the fullness of his stature. Kinya rira tugakia kinya kugia na kigata gia Kristo. Na undu ucio nurega gukinyanira ni tondu wa andu uria metikitie. Tondu andu metikitie maundu differently. No undu uria kuri ni atiriri. Kiria Ngai abakaga muno ri ni kiria we kiumite ngoro-ini yake na kiria we oi. Giki kingi giothe ri ndabakaga. Meaning uguo na hindi no Jesu akiguranirio ri. Jesu akiguranirio ri. Ni kuri basi andu matagagikorwo magika atiriri makiingira uthamaki-ini. Pio. Tondu ringi matiahotire gwika atiriri kumenya ma. Na nikio Biblia Jesu ni augire ciugo ici akiuga atiriri mathai kumenya. Na ni augire atiriri ni mukamenya ma nayo mari imukure ukombo-ini. Na kumenya ma nikio kindu kiria kia bata muno. No riu ni tondu waria andu makoragwo magiciria Ngai maingirire kwa Ngai nigetha matonge mathereme magie ngari magie nyumba magi confuse ro hau. No tondu gukorwo mena confusion iyo ri mageciria atiriri tondu ringi nie ndiri na ngari ri kana ringi ndiri na nyumba ri kana ringi nduri na mutumia ri Ngai ndakurathimite. No na uhoro ucio no ni mundu ni agirwo ni kumenya atiriri maya Ngai ni iriku. Tondu Ngai ri kumenya ma the truth of God ni kumenya Kristo. Ungimenya Jesu Kristo ri una wingire thiini wake ri ono tari na indo ici ingi ciothe ri wina utonga wa ngoro wi gitonga kia ngoro tondu Biblia yuga ithu ni ithuĩ tongu mkuna tondu twina mwathani. Na niki andu maugaga ati ungiaga gutonga guku thi kana ungiaga indo cia guku thi ona ndukaneterere kuona muoyo. Ni tondu wa riri andu aria maugaga uguo ri wa mbere ona matiwi muoyo niki. Tondu muoyo tutigathi kuherwo iguru gutiri muoyo ugakorwo iguru kuringana na Biblia. Na tu gutonga ni indo cia guku thi ri to kinyo tonge tondu twina ithiramu atongu muno na matikitikitie Jesu. Twina andu angi atongu biu maingiragia mbeca within a minute, within a second. Ta mundu gwitwo Elon Musk ndonire mbeca iria raingiria bas ta mundu ta ucio kinya riu anjitie kugura migunda kwa kuria kiria kwa mweri. Mundu ta ucio kinya ni arendia
Nĩarendia mĩgũnda kwa mweri Pio takĩrĩa ndĩmũtangathĩre ũima arendia nginya kwa mweri mĩgũnda maguta kwa mweri. So the ũhoro wa gũtonga rĩ watonga nĩrĩo wĩna Jesũ. No ti ũru gũkorwo ũkĩrĩ na tũindo. Kũgĩa indo nĩ kwega, nĩkĩo kĩa mũndũ na ability. Kĩo kĩa mũndũ. Kũgĩa indo ti Ngai. Nĩkĩo gũkĩra andũ ahonoku na nĩatongu gũkĩra andũ ahonoku biũ mathio na magokĩria icio nje. Andũ matarĩ ahonoku na mena mbia biũ. Ona Kenya tũkĩrĩra, ona tũtige gũthiĩ na nja, me ahonoku biũ. Andũ arĩa mekagĩra matirĩ kĩndũ. Andũ arĩa mekagĩra kĩo biũ no matigĩaga. Andũ arĩa mekagĩra kĩo biũ magĩrĩirwo nĩ marore ability yao, tondũ Jesũ nĩaheanire mũhano ũcio. Akiuga atĩrĩrĩ, kwĩ mũndũ wathiaga bũrũri wa kũraihu, netire ngombo ciake ciothe, agĩta andũ 5 akĩmahe taranda. Ũmwe akĩmũhe taranda 5, ũcio ũngĩ akĩmũhe 3 ũguo 2, na makĩrwo makonjorithie. No ũmwe akĩhitha mũrango-inĩ, ũcio ũngĩ agĩthiĩ kuonjorithia. No he kiugo kiuga hau atĩrĩrĩ, atĩ amaheire according to their ability. According to their ability. Kũringana na ũhoti wao. Simon kwĩ mũndũ ũngĩiga wĩra wa kwendia mandathi atonge nake nyũmba cia ngoroba, na kwĩ mũndũ ũngĩiga the same work akinya akombage na arenderio o andũ, na mandathi mararugwo na maguta marĩa na nguo iria, no nĩ gũthĩna arathĩna tondũ ndarĩ ability yake. Na andũ matithĩnaga nĩ tondũ wa kũhoerwo kana kũhakwo maguta, nĩ kwaga kũmenya your ability. Na ti gũthoma. Ti gũthoma. Aca. Nĩndanyita. Twĩna andũ matarĩ athomu no nĩ atongu mũno. That was by the way. Hau mo by the way. Na no wega ũkĩgeithie eroreri no mere kũrĩa ũrĩire. Twĩrĩgĩte haha hĩndĩ gwakanĩte mwaki gũkũ. Jona andũ makiuga nĩ kĩrĩrĩmbĩ. Kuga hĩndĩ tũtirĩgĩte kuonana. Na no wega ũkĩgeithie andũ makĩmenye wĩ thayũ. Niĩ ndĩ mũhonoku, ndĩ mũhĩrie na Roho Mũtheru, nĩ ndĩrathioma thiomi cia andũ na cia araika. Cia andũ na cia araika? Cia andũ nĩ irĩkũ? Cia andũ na cia araika. Cia andũ. No thiome ũigue ngĩthioma tarĩ kĩmathai, no Ngai ndĩrarĩria haha. Na no thiome thiomi cia araika. Na ndĩ mũihũrie na Roho Mũtheru, na ndĩ mwĩtĩkia wa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ ndĩ mũrekere mehia, na niĩ ndĩ mũthingu wa Ngai. I thank God because of that. Ndaigua thimũ ĩno yakwa teragamba na nĩikaraga ĩkĩgambaga. Nĩũkũmĩkĩra silent. Ndenda kũmĩkĩra silent. Rĩu no akinyita ũhoro ũcio. Na nĩndageithia mũndũ wothe ũranyona, niĩ ti kũra njũrĩte, nĩ ngoragwo na maũndũ maingĩ mũno. I am a busy man, full of the Holy Spirit. Na tarĩu thaa ici ndaumire gũkũ, ndĩrathiĩ Gatanga, ndĩrauma Gatanga, ndĩroka ndĩrathiĩ Naivasha, ndĩrauma Naivasha, na kwanja ndĩrathomire Gatanga. Ndĩrauma Gatanga, ndĩroka ndĩrathiĩ Naivasha, ndĩrauma Naivasha ndĩrathiĩ Nyandarua, ndakinya Nyandarua ũtukũ ningĩ ndauma Nyandarua, ndoka maũndũ nyuma na mĩcemanio. So in that busy rĩngĩ nĩ njaga kuoneka, na ti hĩndĩ ndanjia kwaga kuoneka, ona kĩambĩrĩria nĩ wanjethaga mũno. Koguo nĩ mũtugo wakwa kwaga kuoneka. Nĩ ũndũire waku. Nĩ ũndũire wakwa kwaga kuoneka, na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa inyuothe mwetereire program ĩno, kana mũtwetereire twĩna Simon K. Nĩ ndamũgeithia kũrĩa mũrĩ, inyuĩ mwĩ Kenya, nja ya Kenya, inyuĩ mwĩ haha hakuhĩ na rĩ mwĩ kũraihu. Ngai amũrathime na twĩ haha nĩgetha tũmenye ma. Nayo marĩ wĩra wayo nĩ gũtũkũra ũkombo-inĩ. Nĩguo. Ũndũ ũcio ũkangenia. Thank you so much. Na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa ndĩrona online. Nĩ ngũmũtambũra njoke tũcoke nĩgetha tũkĩingĩre ndereti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mwena wa Facebook twĩ live, Mĩrĩ Gacuhie, Alex Gethenya, Hana wa Muda na Virginia Wamboi. Asanteni sana. Mungu awabariki sana sana sana, na tunawalomba tu. Mwena wa YouTube ndĩrona mũndũ wĩtwo Mary Thomas, Anne wa Rohio, Mary Wajiro, Sent from Heaven, Ambassador High, Alice Mutahi, Waiting You My Ambassador, tuko online. Jerry Gacuhie, habari zenyu, tuko sawa. Mary Wajiro, tuned from Nakuru County. Mwaniki KDF, Ambassador, have really benefited from your teachings. Thank you so much. Patricia Medic, Inda kabisa.
nigugite niwe inda ni kuga niko ndani. Haya mundu gwitwo Patricia thank Masekarue. Mimi nilikuwa mgonjwa mguu sana sana na nilifuata vile alikuwa anasema kukataa. Me I'm not sick. Amen. Yes Mobi ndakuona. Haya mundu gwitwo Masekarue arauga nirahonire kuguru biu. Mire Githombe asanti. Bidan Juguna, George Gitau, Beatrice Kamande, Maria Karoki, Nancy Kagori, Mombi, George Gitau, Gech TV na kucheki. Haya Sami Gech ni aje? Sami Gech ni mwanake murata wakwa muno na wira nani ni ndamugeithia twathaka nake mubira thindia twari anake. Ni mukurino tani wakuri ari muru. Haya riu nakiona atirira mwari anake gini kaire gwiki koto ini ndatwikire muthuri ambassador. Ona ndikirake banga kwambia gutara athuri riu ona ko include ho niwe gukiragwo ati gahiko ni rĩo mbere ya ithe. Karibuni sana na tutanambĩrĩria ndereti ya muthenya wa umuthi. Ndina broti ndina cio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing na broti cici handu hega muno hakuhĩ na barabara ya Garissa Road na haria ciri no ndagika 10 kuma Matu town ci barabara-ini na he hindi njirigite kwendia broti hau. By the way ngendia mugunda wahutĩtie rami na amwe aria ndendeirie mugunda ucio ndronire ma investite muno na he mundu ndronire agiaka petrol station hau na ndirakenio muno ni undu ucio na broti cio tomwendagirio raithi. By the way ngatwendagia ciringi 250 ciahutĩtie rami. Riu ucio ni mundu rathire ra invest hau na petrol station na nona riu yo ni investment nene muno. Riu broti cingi ndirakwenderia cirio thutha wa mugunda ucio njega muno handu hathiururukirio ni micii na maundu maria mangi. Producer ndiramenya niki itarona mbica icio hau kunaenda aje. So broti ci handu hega muno na hau mbere he town nene muno itagwo Kithioko na andu aingi hihi aria mendagia serious kana aria mendagia nyama ni moe Kithioko tondu Kithioko nikuo kumaga serious cia mithemba hakuhi yothe. Andu aria no mareithagia mendagia nyama kuria ni kuri thoko ya mburi ya mahiu no one tari ga town kanini no reke ngwire mbeca iria circulateaga thiini wa Kithioko. Kithioko town is a real deal by the way. Ni town nene muno na yani busy muno that is na kwina maundu maingi muno uguo kuria ungeigirira haria tigute. By the way broti cidira kwenderia ciringi 160,000 Kenya shillings mundu uri kugura cash na mundu uri kugura na installment ni ngumwenderia ciringi 180,000. Wigirire deposit ya 50,000 balance uri hena mieri 6. Angikorwo no ukorwo interested ndina to front twingi no tunini oya namba eno ya thimu kamwira ngwikirirwo mbica icio hau. Namba ya thimu ni 0715 99 9909 0715 999909. Iyo niyo namba ya kambuni ya Tayari Lands and Housing na kambuni ino ni ndutite wira nayo kwa ihinda ria miaka 3 itari ndaigua complain oro yothe ati mundu akiuganga hihi taito yakwa yekire ni maheanaga taito o ihinda-ini riria kwagiriire. Ungikienda gucera wabici cie kuria Thika building twetaga Mco Plaza building 3rd floor room 302. Ungienda guthie site visit every Saturday ni gukoragwo na site visit no uhure namba iyo ndakuhe 0715 99 9909 na hihi ungikienda ona kana uhoro makirio nani no uhurire na yakwa niwe yo murona hau ya 0724 33 3313 wahure yo ni kugutumira map ucagure ki maundu ta macio mothe. Kithioko town niwe yo ndirona mukiona hau uguo iyo niyo Kithioko town. Ni town nene muno by the way, a very big town, very big town. Ona nginya kwina ma petrol station kuria ni kundu kwega mugunda niguo ucio na uthiururukiirio ni neighbors. No urege ka mugunda gathaka muno iyo rami ya Garissa Road uri ho hakuhi na rami mugunda ucio wi hau ka mugunda gathaka muno gathiururukiirio ni micii miega. No na andu aria marikara kuria ndugeciria ati ni gicagi wathie kana ati Gaslam ni micii miega ithiururukiirie handu haria. So ni ndamuhe information ciothe mundu ukwenda kuigithia na project ino. He mundu ndona akinjira Jeffrey Macharia namba ya Tayari ni 0715 999909 wikire 0715 999909. ucio ni mukawa munene muno witagwo Thatha Hills ukoragwo urio hau. Yani ni kundu kwega andu Ngai reke ndimwire uguo na ndakwira ndire na broti nyingi ndigwiciria ni nginyitie broti 10 iria citigarite. They are less than 10
na wakiona nginya makanitha maundu mothe meko. So thank you so much. Ni muona maundu maria meko ni maundu mega muno. Ambassador no nginya ngiambe ndihe thiri ucio na nikubatie niguo ndukananjage haha rucio nikubatie muno niguo tondu maundu macio ni mabata niguo thank you. Yes, we karibu sana riu. thank you. Ukwenda twambiririe ku ni nyanjagia na kuhoya Ngai. Okay, tugituhoera tondu ariri andu aya othe me haha ri na andu aria magaguthikiriria ri niguo na aria marenda kuigua Jesu wao ri ni undu mwega kuhoya. Mutikireke tukihoe thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Ni twagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu Kristo, o we mwanjiriria wa wira mwega thiini witu. Amen. Na nowe murikiriria. Twagutia muno ni tondu wa kuhanda mbeu njega thiini witu ya kiugo giaku iria ciaraga maita 30 maita 60 na maita 100. Thengiu ni tondu wa gututua utheri wa thi na gututua itura riaku kiumbe o ria rigitwo handu kirima iguru gutari hindi ringihithika. Thengiu ni tondu wa gutuhora ukombo-ini na gukua mutharabai-ini mwathani na nigetha itue twituikire aku ona gutugura na hinya na thakame yaku na nigetha tugatuika aithue ene ringi no tutuike aku. Maundu maria wikite ma ugoci waku kuhonia andu rira turaria ndeto ciaku gucenjia miturire yao mwiciriria wao ona kumaihuria na roho mutheru ona kuringa ciama na njira nyingi. Mwathani ni twagucokeria ngatho ona maundu maria gwika utuko wa umuthi thiini wa miturire ya andu ndagutia muno. Ndahoya araika aku aria atheru muno aria mwathani wa matu-ini mahoromagirira ciugo iria twaragia ciuritwo ni roho mutheru. Reke mwathani marumire ciugo iria tukwaria na nigetha andu aku mohoke kuma ukombo-ini wa nduma kuma maheni-ini ma shaitani na kuma maheni-ini ma muturire uyu ona pressure cia thino. Na ni thiini wa Kristo Jesu ni twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Asante sana. Kamera yo ya Ambassador ndiwe niki irahana uguo ona ndona mundu akiuria ati kwani Ambassador amejibleach no ri hana heka undu ihana gatari kega ndi bleachite Ambassador de bleachite ndona nginya we mweru kungira kamera-ini etare Kenya haya hiana kanyamu kangi keho ni mukubithondeka andu Ngai niki mwakihia ni gathanamu na niguo ndi muthaka ndi handisam thank you muno na ni nginya mami ajiara ni erirwo no agia mwana. Okay yani okay na ndaingira kwa Ngai gukimenyeka ni ndoka ni kwa Ngai diagithire na thiri niguo ni gwitwo na gucia we full force kabisa niguo ndaigua wa ukihoya ukiuga ati Ngai atuteithie kuuma maheni-ini ma shaitani. Maingi muno maria maheni ma shaitani ni mariko ni shaitani ni muhenania kuma tene. Shaitani taru tumana mutumia umwe arutaga wira kambuni imwe ya thirikari nene muno thiini wa bururi uyu na ni njethete kwa ihinda inene muno tutari tuonana. No mutumia ucio ni ari na thyroid he wira turutaga nake ru tukiaria nake ri akirakira gakamba etagwo Njeri o twararia akagamba o twararia akagamba ndirathakara ni Ambassador ndari arathakara ona hanini no mukorora kamera ndiratuika Ambassador tafadhali ucio ti uthio wakwa mutikahenio ni kamera niguo riu ri mutumia ucio ngimuria niki akinjira ena thyroid. Okay, thyroid cigia mundu haha ngimwira karwara niki how can you be sick twari mukawa-ini handu twaragia biashara tutiari kanitha niguo tutiari handu hamure turia mwamuraga na tutiari crusade twabangite ngimurio karwara how I don't understand. Akijuria ni ri rugwika ati ahone ngimwira undu uria munene andu rabatara mahoya aja kuga nduri murwaru tondu shaitani ukuhenete akinjira ngithite na ngathimu ngimwira shaitani takenjagia maheni undu ungi akenjagia uguo agakuhenia wi murwaru ni na finally ugathi nginya ume thina utige ciana na wi munini. Okay, mutumia ucio ajia kuga uguo ri umuthi twacemania kuma hindi yo ri he maira tukorwo tukiruta tutekuonana niguo ni kumuikara thi haria tucemanirie uguo ambire kunjira reke ngwire undu umwe ngamenya I got totally healed. Okay,
riu niguo mundu amenyaga atiriri humu yukari niguo ti thibitari njiraga andu makona ta ndirathaka ngimera atiriri nie ndikinyata ngima no na handu ndikinyata ngima nie ndi thibitari iria mwe cia India I am one of it tondu I carry that what kiu githia gwetho na kou ri we carry it if you just believe. Okay. So shaitani uguo niguo ahenagia mundu agakuhenia gathundo kau wagea ri ni cancer no tondu ndui mandiko ri uwi maguta ri uwi kihato ri na nduri hato thiu ri ugeterera ukaigua na ni cancer ugetikia. Okay. No anyita wetikia ukarega kurega ukaga tondu ndui kiuo ukarega ukaga kurega undu ucio ugamirira gukorwo no wakua. Okay. No ni tutaritwo ni mandiko rega na ina mucukani na kenia kumurira na tikuga ndukuigua torareo ni nda tikuga ndukuigua tor na thina githuri na taru cancer ikoretwo nyingi uguo ri ureci ne ndu igana tha ici mundu araigua turwo handu ageciria ngai tokorwo ni cancer tondu ni maiguite andu niguo mundu ringi agaturwo ni kuguru taru he mutungatiri umwe murata wakwa muno. Okay. Urahurire thimu aranjira wa ithu tuma thibitari gutwara baba no riu ri araugire ni araturwo ni kuguru kumutwara thimu gwakorwo ni cancer stage 4 na ndarari handu riu na tutina mwera twainũka nake to maintain. Okay. ndamwira ni nguthi kumucerera no icera riakwa tiri gucera tu. Okay. ni kuri fast na riu andu aria no riu gutiri mundu wagirwo ni kurwara andu marwaraga ni tondu wakwa kuhuthira kanwa kao wega na kwa kumenya Biblia na kwa kumenya Ngai wao. So maheni macio ri shaitani kionda kwa shaitani ni muhenania kuma kiambiriria. Okay. Na tariu maundu maringi maria marathi na mbere ri maingi mamo ni ma maheni maundu maingi maria marathi na mbere ihunjio utarani okay kwirwo ni maheni ti maundu matari ho mothe kana hehe maria uragi specify. Okay. he maria lesser truth lesser truth ni kuga tiriri Ngai akiumba thĩ na igũrũ ri riu mwe mwamuiria chiri mwahia ni hende ndari riko-ini kwa mami tene lesser truth ni kuga tiriri lesser truth ni kuga tiriri Ngai hindi rombire thĩ na igũrũ ri ni ombire ing'ũrĩ igĩrĩ. Okay. Akiumba mweri na akiumba njata riũa agicoka Biblia uga atiri akiumba mweri na njata akiumba mweri na akiumba riũa na mweri na njata onacio. Okay. No anyita ko njata titabangite akiona cimandike ungithoma wega thiini wa Genesis. Okay. 1 riu ri ing'ũrĩ icio kimwe kiekanage utuku na kimwe giakanage muthenya no ni mweri ndukoragwo na utheri waguo koguo kwi maundu ngigwa nginya kihunjio rwimbo no ni utheri wa mweri. It is a lesser truth. Ungigwithia cindano muthenya ni ukumioya no ngimigwithia utuku no ung'urikire na kwina mweri riu koguo ri kwi andu mathia na that lesser truth. Okay. No riria utheri munene wa mwathani woka ri uria mekaga ri taru hangi akio fradi right na njire gitagwo kwirwo guo hindi ingi ri no twambire kuhinga maitho nigetha kiria meciria maitho maitu ri ma accommodate utheri ucio. Riu ri ni kukoretwo na maheni maingi ugathikiria rwimbo kaigua he mundu ucio ndaramenya niki arauga niguo ugathikiria mundu akihunjia kaigua wa ucio rirei no ni kuhunjia arahunjia Biblia ino tondu Biblia ino no ikuhenie biu. Biblia ino ri no yugite mundu angithi kioro handu athike na Biblia ino no ikurute oko wa guthika Biblia ino ri no yugite ndukanatharanie na no ikurute gutharania ni ukunjira no ngutaririe muno riu koguo ri ungikorwo taramenya ni ate urauga ri no tari na roho mutheru wa Ngai ri you can confuse a lot of people na andu meciria umite kwi Ngai ni tondu matiri kiugo thiini wao. Okay. Na he undu ngienda kuga kumenya Bible tikuo kumenya Ngai. Okay. Na tikuo kumenya njira cia Ngai kumirirwo ni Ngai tikuo kumenya Ngai tondu kwi andu aturanirie nao na imagine andu aya Simon ri we andu aya makionaga utuku makiumbagirwo na itu no imagine twi hatuumbiritwo ni turia Ngai ria rugari tutikaigue ho tondu ni weru-ini no nyita muthenya tondu ni weru-ini ni kuri kiria riua ringi Ngai agatwika itu matongoragio ni itu
no nyita na makahumbirwo na tuko turia mwaki no andu acio ri matiamumenyire na Ngai agikara nao muno akiuga nie ri metuko 40 ri ndatwarana na inywe weru-ini thiini wa Deuteronomy 8 ndatwarana na inywe weru-ini nigetha menye ngoro cianyu no ni ndinamumenya tondu ngoro ya mundu kumemenya ebindaga Ngai arute wira muingi muno riu no ameingirire amihande kiugo one kana nigigukura tondu no amihande kiugo na shaitani oke na amunye niguo na no kuhandwo kiugo gitari kio na we cirie rumirire o Ngai no mundu amenyaga ni arumirire Ngai one kiuria witikitie kienjia kubea fruit umenyaga ni uhandite mbegu wagetha kiria wahandire angikorwo nduragetha tiga kuruta wira wa mana okay hallelujah amen riu igwa kiuga andu ni mahenetio ri andu matiramenya roho wa antichrist niguo matiramenya Jesu ni kuyarenda kuya kanitha no anyita andu ni magatukanirwo okay maroka igwa kwina muthamaki wa thayo uroka ukarigwa arauma ku maroka igwa kirima kia Mount Kenya ati nikio Zayuni ate mara abotire maroka igwa nio ni thikagiriria maundu mamwe hindi itari no ndu wa gwika ni thikagiriria those idols idol nikio maundu matuhu idras ni heaga time okay no hau ringi ndahota kucemania na kaundu ndiyuhigie riu ri maroka igwa atiriri undu uria bani muno ati Mount Kenya ithanduku ria mathani riku uguruki ati maroka igwa ningi ri ati anga kigongona kia Ngai ri gwakwo na guku Isiolo riu ukaigwa muthamaki wa thayo ukaigwa gutigukinya mweri taru ni ndetereire mweri icio mweri 15 tukirirwo atiriri abotige ni ndetereire mweri 15 umuthe ni hostile muthuri ucio na video yake ni ngumwirorera ni ukumwirorera no riu ni ndetereire atiriri wikike kiundu kinene no riu ona iyo tondu ndari kurora ndonjera hindi ya Valentine ndari njera ya Murang'a ngiuria ndu twari na ungimuria inyu ni muraigwa maundu maria mekuo mukimuria makinjira atiriri mundu muno augire atiriri mweri 15 akirora irokagwa na turagwa ucio takiri uriru no muthuri ucio kindariria aranjirire atiriri ati ucio ni undu munene muno gutire no andu no mage kuona impact ya undu ucio thaici no ni makuona thutha-ini tareke ngwire kaundu kamwe Simon nguonie riu haria maheni manjagia riu ngwanjĩrĩria hau tuingire Biblia-ini okay niguo mundu ahenekaga riria weciria wi wa thĩ ĩno okay one hindi ĩrĩa ngoka haha Simon ũigue ngĩaria muno ũhoro wa thamaki wa thĩ ĩno menya ndĩna thĩna okay tondu nie ndiagĩrĩirwo nĩ kwaria ũhoro wa thamaki wa thĩ ĩno tondu uthamaki wa Ngai ri tu wa thĩ ĩno that is the thing that you need to understand yendu aria maheanaga urathi wa bururi wa thĩ makauga nĩ gũgwĩkĩka muthamaki ni ararĩrio nĩ Ngai toria nabii tene makiaragĩria thamaki okay kwi andu maragĩrio real no andu aria makorwo na real message ona matiaragia andu ingi matigia chance iyo matiaragia try yourself and see tatuiria wone biũ matiaragia na maremo ni kwaria matũraga kundu mariraga mahoyagira bururi no anyita mehithite mundu ucio ndagihota nginya guikara kuri andu tondu ni murigo Ngai akoragwo amuhete tikanua kanene no anyita na kwi andu mafosiaga no kufosi kwao ti kwa Ngai kwi maroho mangi metagwo atiriri counterfeit na familiar spirits na no ukorwo kihuthirwo ni divine na andu meciragia ni Ngai tondu roho wa divine umenyaga piu ni gukwira witagwo Simon na wi ciana ithatu na ni ukurite matumbi na ingikorwo ndi thiini wa Ngai na thi na ndina nguite roho thiini wakwa na ndi taru uguo we ambassador ri ni mundu ni aumenyaga divine ni ngubatara ati guka go professor ni ndi atiriri kanyu wakwite Ngai muingi ta Paulo roho cio Paulo Paulo ndauga Paulo ungikaigwa mundu wothe ureheria mundu Biblia-ini ri ndaumite kwi baba ena roho mugeni no mukaumenya thutha tareke ngwire Paulo ekire uguo akihunjia ri mokiraga magathi kuhunjia no he mundu wa maumaga thutha wari na roho ucio woraguri na mundu ucio ugaga wega biũ thikiriria andu ona ndahitagia in fact ekagirwo Paulo agikagirwo kwa beni ni shaitani ni daimono
muthikagiri mundu uyu mundu ukite kumuruta njira cia honokio no anyita na ni kwandikitwo thiini ibuku ria atumwo no riri muiritu uyu waragi uguo ri muthenya mo Biblia uga atiriri Paulo akigaruruka agikoma daimono yo yari thiini roho cio wari thiini wake ukimutiga mundu tari thiini wa roho ri angegwira Ngai ni amenya Ngai atuma nabii nguria tiriri ambassador niki gitumaga kana ndirauga ati ni njikaraga haha thikiririe na thome ungirora mabuku maingi ringi mandikitwo ni Paulo ri niki gitumaga ukore ringi Jesu arauga na Paulo akauga uu thegio tondu thiini taruni I am ambassador sent by God tore Paulo uga atiriri nie ndi mutumwo wa Jesu Kristo kuringana na wendi wa Ngai ni na ndi ambassador wa Jesu Kristo kuringana na wendi wa Ngai na riu nie ndi na rutha rwa kwaria tari Paulo kwi kundu arakiraga kauga atiriri no hau ri ni wendi wakwa ni woni wakwa no anyita ungithoma tari ungithoma Korintho wa mbere ngwiciria 7 akiaria uhoro wa mundu uhoro wa hiki kuhikania na niki urio ritio na Jesu ni oririo kiuria kiu no Paulo atwirio ri Jesu acokirie kiuria kiu ri akiuga ni wendi wakwa ri mundu angikara uguo ri ni wega no anyita na mundu angihika ri uri urahehea ni mwiri ri ni wega handu ha kuhehea ni mwiri no anyita horo cio na kungia kauga atiriri haha ni ndauga augite no ungihota guikara uguo no wega makiria tondu mundu uri tari wina mutumia ri akenagia muka no njuria atiriri ambassador tuthio uguo kahora tondu ni uga ni wagirwo guikara uguo ri na kwiragwo kihiko ungihota no Ngai arauga atia kuringana na Ngai uhoro wigie kihiko mundu uri wari uhoro wa kihiko wega ri ni Jesu na rithie thiini wa Mathayo 19 kana Luka 19 na ni kiurio ririo no ririo ni afarisai na ni mendaga kumenya atiriri tereke ngwire kaundu kamwe no ngithoma Biblia uria wothe Jesu aragia ni kuhingia hingagia watho no maundu ma nabii tondu mamuragia kiuria makamwira atiriri mamuririe atiriri mwathani ni wega mundu ate mutumia wake Jesu akimuria watho-ini wanyu ri wandikitwo ni ona nyende tuthome watho-ini wanyu ndamoririe Ngai augite atia tondu mubango wa Ngai wa kumba mundu na mutumia wake ri wari in the beginning ambire kumuria atiriri watho-ini wanyu ugite atia makimwira ihimutha ri we ni atwirite atiriri mundu ri no atigane na muka amwandikire marua mandigano Jesu akimacokeria akimera atiriri mutha amwiririe uguo na umenye mutha ucio atumitwo no Ngai ni tondu wa umwe wa ngoro cianyu no gutiari uguo kuma kiambiriria gutiari mundu atige mutumia wake kuma o kiambiriria undu ucio ndwari ho niguo hindi augire uguo ri makimwira akimera atiriri mundu ndagirwo ni gutigana na mutumia wake tiga no undu umwe utharia no amenya mutumia wako no ngitharia na ndage gutukwira mutumia atharie wi muhonoki ugiwa spirit yaku ikimuthura biyo ukaigua nduramwenda yani na njagia guthurika uguo kiundu kiu kimbaga ta baruni niguo no na ngigeria no aherire na akiarekerwo niguo no anyita tondu niku kiri kurekanirwo tondu muru watho uguo agikuhitiria ri urekere utathikiriria akimera mundu arutwo the next verse arutwo nio mamwirire he mwathani abeturu ngwicire mendaga gutigana na atumia ao mwathani uhoro ucio ndungihetoka ni mundu niguo Jesu akimacokeria kimera atiriri nima undu ucio ndamwira ri ndungihotekeka ni mundu no kuri Ngai ri ni kuhotekekaga tondu kwi andu maciaritwo mahiana ta mari ahakure ni tondu wa Ngai na kwi andu mahakoragwo ni andu na kwi andu mahakoragwo ni tondu wa kwi andu mahakoragwo ni tondu wa Ngai angi maciakuritwo ni andu na angi maciaritwo mahiana ta mari ahakure agithia hau kienda akiuga atiriri no undu ucio ri ndungihotekeka hau fiu kienda ugira atiriri mundu ungihota undu ucio ri no wega koguo tokinyo hikanie tondu mubango wa Ngai wa kuhikania ri wathukire o mbere ndunathuka andu manjia kuhikania na njuria atiriri hau kwaga kuhikania tiguo gukurehe utharia kwaga kuhikania angorwo ndwahea ni mwiri ri mandiko marauga ndukahikanie mundu ngia kuhea yes kwi andu mataheaga yeah they are there
Kwĩ mũndũ takanagwo nĩ mwĩrĩ. Mathiĩ hithaga chini ya maji. Ndakwĩra kwĩ andũ mataheaheaga. Yes, they are there. Okay. Na mahiana ũguo na nĩkĩo Jesũ arauga atĩrĩ tondũ nĩwe wombire andũ othe mombĩtwo nĩ tondũ wake na nĩwe wombaga indo ciothe. Hĩndĩ ĩyo arĩ kiugo. Nĩwanyita? Hĩndĩ ĩyo arĩ kiugo. Akĩũmba indo ciothe. Nĩoĩ andũ othe. Tondũ augaga atĩrĩrĩ atĩ we Ngai nĩ ũhete hinya to all flesh. Okay. Kũrĩ mĩĩrĩ yothe. Koguo kwĩ andũ mataheaheaga. Koguo ũhoro wa kũhika it is your decision, ti Ngai. Na njũria atĩrĩrĩ ambassador. Na nĩ wĩkire wega mũno nĩ gũka ũmũthĩ. For example niĩ nĩ hĩndĩ ndahonoka. Nĩwanyita? Nĩ ndathoma ũrĩa Jesũ augire. Oho rĩ ndacoka ndathiĩ ndathoma ũrĩa Paũlũ augĩte. Ndigũtukanĩrwo nĩ maũndũ macio merĩ. Ndũgũtukanĩrwo tondũ Paũlũ acoketie ũrĩa Jesũ augire. Paũlũ auga atĩrĩrĩ handũ ha gũtinda agũtarĩirie ũrĩa Jesũ augire kwĩ andũ maciarirwo rĩ akwĩra atĩrĩrĩ akorwo we ndũrahĩahĩa nĩ mwĩrĩ rĩ nĩguo tiga gũtindanĩra. Okay. Akorwo nĩ ũrahĩahĩa nĩ mwĩrĩ rĩ handũ ha kũhĩahĩa rĩ ona Paũlũ ti wakĩaririe wega kwĩ Jesũ. Okay. Tondũ nĩ aragũthathaũrĩra. Jesũ ndathathaũrire. Augire atĩrĩ mũndũ ũkũhota rĩ Jesũ akĩrĩkia auge mũndũ ũkũhota rĩ nĩ ikari ũguo atarĩ. Ndambũrĩ andũ aigana ũna. Nĩ wega. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo reke nyambĩrĩrie haha. Sarume Wangari, asanti. Saumu Wangeshi, asanti. Rebecca Wambogo, ambassador umefanya vyema kurudi huku to define the word of truth according. Na nĩngũthoma mabuku maigana ũna marĩa maraheanwo. Miriam Mushohe original tuko ndani. Sarume nĩndakuona rĩngĩ. John Kihumbo, Shell Mith Mwash, Ruth Kesh, mũndũ ũgwĩtwo Elizabeth Wairimũ, Mairishi, muhoro ũrĩa ũmwe botige Magici no ũrĩa ũmwe tũĩ Merishi Kimagishi very true arakwĩra Merishi akwĩra very true ambassador. Muhoro arauga hau ha kwaga gũthika na gũtharia nĩ ha harĩa tũkuga ha kwaga gũthika atĩ no ũthiĩ kĩoro na wage gũthika. Ĩyo nĩ ĩtakĩtwo thĩinĩ wa ndauga atĩrĩrĩ Biblia no ĩkũrute nĩwanyita tondũ ndauga Biblia rĩ na mũndũ anyite ũrĩa ndĩraria. Ndauga Biblia nĩ yugĩte wongĩthi kĩoro rĩ nĩ Israeli merĩtwo ũguo mũndũ enje karima thike nĩgetha Ngai ndagoke kũmacerera aigue ũru nĩ tondũ wao. Okay. Haya na ndauga atĩrĩrĩ Biblia ĩyo rĩ no ĩhote gũkwĩra ndũgathike nĩguo. Haya James Komu nĩ ndĩrona akĩnjĩra to explain ũhoro wĩgiĩ Antichrist nĩ tũkũ explain tondũ hau ngwĩciria nĩho tũrathiĩ. Haya he mũndũ ndona heana ibuku rĩa Matthew 23:19 na 1 Corinthians 4:15 na Mathayo 23:19 kĩ tũthome. Ngwĩciria nĩ hau rĩrĩ nĩ hau tũraria ũhoro Jesũ akauga ũũ na Paũlũ akauga ũũ. No tũthome tuone ũrĩa arauga Matthew 23:19 irauga tũingĩre ũhoro ũrĩa twĩ naguo ũmũthĩ rĩ he maũndũ ndĩrenda kwaria ma bata nĩguo. Inyuĩ atumumu aya ĩno nĩ Matthew 23:19 inyuĩ atumumu aya nĩ ũndũ rĩ nĩ kĩrĩkũ kĩnene nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩrute kana nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩtũmĩte kĩndũ kĩu kĩrute kĩamũrwo. Tondũ ũcio rĩ ũrĩa ũkwĩhĩta na kĩgongona nĩ ehĩtĩte nakĩo kĩene gwata indo ciothe iria irĩ ho. Nake ũrĩa ũkwĩhĩta na hekarũ nĩ ehĩtĩte nayo nyene gwata ũrĩa ũtũire thĩinĩ wayo. Nake ũrĩa ũkwĩhĩta na igũrũ nĩ ehĩtĩte na gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩa Ngai gwata ũrĩa ũgĩikarĩire. Haya reke tũrore ibuku rĩu rĩngĩ auga nĩ Akorinitho wa mbere 4:15. No anyita rĩu rĩrauga ũcio rĩ nĩ Jesũ thĩinĩ wa Mathayo 23 rĩ nĩ Jesũ okĩrĩire Afarisai mũno akiuga maikaragĩra itĩ cia mutha na ngaona Jesũ rĩ nĩ onaga andũ nĩ maherithĩtio mũno nĩ mutha. Okay. Maherithĩtio akĩmera andũ aya rĩ thikagĩrĩriai ũrĩa marauga na mwĩkage ũguo maramwĩra. No anyita tondũ meraga andũ meke na makakuithia andũ mĩrigo mĩritũ mũno no matimĩhutagia na moko mao. Nĩkĩo Jesũ atũhorire tutige gũkuithio mĩrigo mĩritũ Saimo na atũkuithia matiramĩhutia. Okay. Ndathoma ibuku rĩa Matthew 23:15 23:9 nĩ 23:9 sorry nĩ ndona nĩ ndahĩtia. 23:9 irauga atĩrĩrĩ
ningĩ mũtikanete mũndũ ona ũmwe ithe wanyu gũkũ thĩ nĩ gũkorwo ũmwe nĩwe ithe wanyu o ũrĩa wĩ igũrũ. Tambĩrĩra nona hau gathoma kiugo kiu nĩ kĩega mũno no tanjia hau rũgongo hanini. Nyambie augĩte mũtikanetwo rabii. Reke nyambĩrĩrie rĩrĩ 6. Na nĩ mendaga gũikara handũ harĩa handũ harĩa ha gũtĩĩo maruga-inĩ na gũikarĩra itĩ cia mbere thunagogi-inĩ na kũgeithio nĩ andũ a ing'ang'a-inĩ ona gwĩtagwo nĩ andũ rabii. No inyuĩ-rĩ mũtikanetwo rabii. Rĩu ũngĩenda gũtaũkwo nĩ Bibilia wega rĩ, tiga kwamba gũthoma hau. Toria atĩrĩrĩ, ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ a marandresswo? Ti ithuĩ. No anyita? Jesu aandressaga atũmwo na arĩa arĩ nao nĩgetha amekĩre roho ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo naguo gũkũ thĩ, ũrĩa tũtagĩrĩire gwĩtĩkĩra. No anyita? No aramahe mũhano tondũ andũ aya nĩ mathũkĩtie kĩrĩra kĩa Ngai. Kuma hau igũrũ ũngĩthoma rĩ, ambire gũkĩrĩra afarisai. Na ũngĩkũrũka thĩinĩ wa kĩrĩa nĩo anegenetie afarisai mũno tondũ nĩ hinga. Rĩu nĩo akinyire akĩmera atĩrĩrĩ, no inyuĩ rĩ, inyuĩ mũnũmĩrĩire rĩ, inyuĩ mũnjiguĩte rĩ, mũtikanetĩkĩre gwĩtwo nĩ andũ ũũ na mũtikanetĩkĩre gwĩka atĩa, gwĩta mũndũ ona ũmwe baba. Gwĩta mũndũ baba rĩ, nĩ ũrĩ baba wanyu na witũ nĩ ahurũkire ona witũ. No anyita? Kwĩrwo tũtikanĩie gwĩta mũndũ ona ũmwe baba rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ atĩa Jesu augaga. Ti baba mũtheru ũyũ muonaga wa Roma. No anyita? Atĩ mũke mwĩcirie Jesu aragia ũhoro wa Pope. Jesu, he was not less than that. No anyita? Jesu nĩ amenyaga atĩrĩrĩ, hinya ũrĩa gũtũtigĩra rĩ, no ũtũme andũ mone tarĩ ithuĩ Ngai. Na nĩ kwageretio hĩndĩ andũ aya metagwo atũmwo mathire makĩhunjagia, magĩtwo andũ arĩa matanaga thĩ upside down, na magĩũka kũinamĩrĩrwo nĩ andũ, makĩrira mũno, makĩmera tũrĩ andũ o ta inyuĩ. Atĩrĩrĩ, korwo nĩ andũ a hĩndĩ ĩno rĩ, korwo nĩ andũ a hĩndĩ ĩno rĩ, mangĩamerire nĩ baba na meĩte marĩtwa. Koguo Jesu amenyaga atĩrĩrĩ, nderaga andũ arĩa matarĩ na roho, eraga ithuĩ tondũ wa hinya ũrĩa tũgũka naguo rĩ, ũhoti ũrĩa tũgũka naguo rĩ, tũtikanetĩkĩre gwĩtwo nĩ mũndũ ona ũmwe mũrutani kana twĩtwo nĩ mũndũ ona ũmwe baba, nĩgetha tũtikahiane tarĩ o tũciarĩte atĩ nĩ ithuĩ rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai wao. Tũtikanetĩkĩre ũguo. That was what Jesus was meaning. Jesu ndaminaga atĩrĩrĩ, atĩ ta rĩu atĩ Pope nĩ agoka, atĩ netwo father kana nĩ gwakorwo na father. Ta rĩu ndĩrarĩ Mũrang'a, ndĩrarĩ father agathoreki, no ti father akwa, na ti father, nĩ father a Roman Catholic. And you need to understand that. There's no confusion there. You don't need to argue that. You need to understand. You need a sober mind. No ũtarĩ na sober mind, wahota gwĩciria atĩrĩrĩ, rĩu ndũngĩgeithia father father. Na ndĩrametaga wega father witũ. No anyita? Tondũ nĩ father na ndarĩ na rĩtwa rĩngĩ, tondũ Bibilia ĩratũta atĩrĩrĩ, andũ arĩa kũheo gĩtĩo rĩ, maheo gĩtĩo. Kĩrĩa rĩ, harĩa ũkoraga rĩngĩ spiritual father. Spiritual father Paulo nĩwe wokire na ndeto icio. Akiuga atĩrĩrĩ, onokorwo mwĩna arutani aingĩ ohoro rĩ, no anyita? Mũrĩ na baba ũmwe ũrĩa ũmũciarĩte thĩinĩ wa wĩtĩkio. Koguo rĩ, ndaugaga mũnjĩtage baba, augaga atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ndĩmũciarĩte. Terminology matters. No anyita? Nĩ ibuku rĩrĩkũ rĩu? No ngorora. Nĩ rĩu rĩkũheanĩtwo thĩinĩ wa Korintho. Ngwĩciria nĩ Akorintho ĩno ĩkũheanĩtwo. Nĩ ngũmĩthoma nĩgetha rĩrĩ, tondũ rĩrĩ tũthathaũre nganja ciothe. Tondũ rĩrĩ, ũngĩkorwo rĩu wĩ mwana wa kĩroho rĩ, ũgũithĩrio mbeũ ta ĩyo rĩ, we nĩ wora. Nĩho hau ndĩrauga atĩrĩrĩ ambassador, rĩngĩ mũndũ nĩ agũthoma hau he ũrĩa Jesu auga, na acoke athiĩ oke athome Akorintho wa mbere 4:15. Thoma rĩu. Akorintho wa mbere 4:15. Ĩkauga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ atĩrĩ, ona mũngĩkorwo mũrĩ na andũ aingĩ ta 10,000, mũngĩkorwo mũrĩ na andũ aingĩ ta 10,000, na ararĩria andũ a Korintho, akũmũtwara mũkinye harĩ Kristo, maithe rĩ mũtirĩ namo maingĩ, amu niĩ nĩ niĩ
ndatuĩkire ithe wanyu ndĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ ũrĩa ndamũhunjĩirie ũhoro ũrĩa mwega. Tondũ ũcio rĩ, ndamũthaitha mwĩtĩkĩre kwĩgerekania na niĩ, na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio nĩ ndeketie Timotheo kwanyu, nĩwe mwana wakwa thĩinĩ wa Mwathani ũrĩa nyenda mũno. Atĩrĩrĩ, kĩrĩa tũkuĩte rĩ, no mbegũ ĩrĩa yarĩ na Kristo. No nyita na kiugo kĩa Ngai nĩ gũtũciara gĩatũciarire, Ngai agĩtuĩka baba witũ. Na tũciara rĩ, Paulo akĩaria ũguo rĩ, ararĩria andũ aya ũngĩthoma rĩu ĩyo ĩrũmĩrĩire chapter 1 chapter 3 rĩ, nĩ ageragia kũmera atĩrĩrĩ, inyuĩ rĩ, mũngĩkorwo mũkiuga mũrĩ Apolo rĩ, na mũkorwo mũkiuga mũrĩ Paulo rĩ, kana mũrĩ githi mũtirĩ andũ o ũguo, na nĩgetha ahote kũmanyita ta ciana cia kĩroho rĩ, ta ciana ciarĩte thĩinĩ wa wega wa Ngai rĩ, ta ciana ciarĩte thĩinĩ wa Kristo rĩ, akĩmera ona angĩkorwo mũrĩ na andũ aingĩ mangĩmakinyia kwĩ Ngai kwĩ Kristo rĩ, mũmenye atĩrĩrĩ, mũrĩ na ithe o ũmwe. Tondũ angĩkorwo gwĩ kanitha watĩkagia maũndũ maingĩ mũno na woragia ciũria nyingĩ mũno, nĩ kanitha wa Korintho. No wanyita rĩu no kinya angĩagereire hau na agerera hau rĩ, wagĩrĩirwo nĩ ku understand ageraga hau nĩgetha ahote ku address atĩrĩrĩ, nĩ nĩ thoguo ũrĩa wamũciarire thĩinĩ wa kĩroho, no nĩkĩo ndamũtũmĩra Timotheo. Point ona ti kũmera atĩ nĩ ni baba wanyu, point nĩ gũkĩria Timotheo harĩo. Na nĩkĩo arera andũ mamũrũmagĩrĩre, akamera atĩrĩrĩ, yes, ona atakĩrĩ haũ, ona ithuĩ tũkĩrũmagĩrĩra Kristo, arakiuga atĩrĩrĩ, ndũkiai o ta ũrĩa ndũkĩtie Kristo. Atĩ hau njũria atĩrĩrĩ, ambassador, a better understanding. Ta rĩu nĩ ũkoraga thaa ici rĩ, kwĩna hunjia ingĩ, ta rĩu he mũhunjia ndaiguire akĩra andũ, na ndathikĩrĩria ngĩigua hau hatirĩ na ũtheri mwega, eragia andũ, Ngai wakwa rĩ, ndĩrenda mũhoyage Ngai wa ambassador Kim. Ũkĩhoya ũndũ rĩ, ũkeraga ta rĩu atĩ ngĩthiĩ ngĩhoya ngeraga Ngai wa ambassador Kim. Nĩ ũrona ũndũ ũcio tarĩ mwega? Okay, thĩinĩ wa wĩtĩkio wa Mwathani witũ Jesu Kristo rĩ, kana thĩinĩ wa wĩtĩkio, niĩ nĩ njũĩ mũndũ werire Ngai wa ambassador Kim, we wamũhonirie. Tondũ rĩrĩ, arageria strengthen, stress his faith. That is understandable. No anyita rĩu rĩ, no ndingĩmwĩra atĩrĩrĩ, Simon, ũkĩhoya rĩ, ũkauga Ngai wa ambassador Kim. That is wrong. Ũguo tiguo Paulo aramera haha. Tondũ tiguo aramera. Aramera atĩrĩrĩ, point ĩrĩa address haha rĩ, nĩ gũtũma Timotheo. Okay. No menye Timotheo arĩ Gentile, na Timotheo nĩ kũruithio aruithĩtio nĩ Paulo. Rĩu kĩrĩa kĩratũma amere atĩrĩrĩ, onokorwo mwĩna andũ aingĩ mangĩmũkinyia gwĩ Kristo rĩ, mũrĩ na ithe o ũmwe anyinyi. Ndarauga nĩwe tu ithe, andĩkĩte wega biũ akauga maithe no manini. Is that law? Ndarauga atĩrĩrĩ, mũmenye no nĩ baba wanyu. Ndarauga mũrĩ na maithe o manini, na nĩ tondũ wa ũndũ ũcio nĩ ndamũciarire thĩinĩ wa Kristo na kiugo kĩrĩa kĩama. Ndarauga ndĩmũciarĩte na rĩtwa rĩa Paulo. No nyita aramonererio Kristo, na nĩ tondũ wa ũguo rĩ, nĩkĩo ndamũtũmĩra Timotheo, nĩgetha mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo na nganja nĩkĩ gĩatũma Timotheo atũmwo rĩ, ahote ku understand. And it was recorded. Yes. He Edward woka biara njũria atĩrĩrĩ, tũbatiĩ nĩ kwĩgerekania na Paulo kana mũrũ wa Ngai? Thengio mũno. Nĩ wega kĩũria kiuria. Angĩkorwo nĩ ũkinyie telefoni ya kwĩgerekania na Jesu rĩ, wĩgerekanie na Jesu. No ũtanamenya Jesu ũcio rĩ, akoragwo atũmĩte andũ. So angĩkorwo wĩ mwana wĩ ciana, ndauga wega, ndauga atĩrĩrĩ, andũ aya a Korintho rĩ, marĩ ciana na marĩ andũ o ũguo, na Paulo nĩ aramera atĩrĩrĩ, ndiramwarĩria ta andũ o ũguo, a mere people. So if you don't understand Bible and you take one verse, you lost. Okay. You are lost. You need to know context iyo yothe rĩ, yumĩte kũ. Okay. Ĩgĩgakinya hau, agĩgakinya kwaria ũguo. Wamenya ũguo rĩ, ũkarekia wana ũrĩa wĩnaguo, ũkarekia ũrimũ ũrĩa wĩnaguo, ũkoya ũgĩ ũrĩa waragio hau. Okay. Ũgagũteithia. Okay. Yes. Na hau ndingĩhokerera, na ndirĩ na ũhoti wa kũhokerera, ndĩna ũgĩ wa kũmenya atĩrĩ nĩkĩ gĩatũmĩte Paulo arie ũguo. Tondũ ndĩrauga mũndũ wothe ũgetĩkia Jesu thĩ ĩno rĩ, akamenya nĩ ndĩmũciarĩte. He is not speaking like that. Okay. He is speaking to one church, Corinthians. Okay. Yeah. Okay, reke ndambũre andũ aigana na reke nyambe njuge hau. Hau ndo ndaigua ndoho mũtheru ndeithie njuge. Uga. No ũndũ wothe ũgathoma Biblia-inĩ, ũkore vaci ĩyo ndĩrĩ na vaci ĩngĩ, ĩyo ti doctrine.
no nginya korwo ina verse ingi Biblia wa wira ni atatu na nginyagia aira no kinya makoro mari atatu niguo no anyita koguo verse ugakora yandikitwo na ndendikitwo hangi na ekario ni Zakayo ekario ni Maina kana ekario ni Luka ekario ni Matthew kana ekario ni uria eyo the doctrine. Okay. It is not a doctrine to teach. It is not allowed. Okay. Yeah. Haya, he mudurani kuotera John Kehumba, Luke 18:18. And a ruler asked him, good teacher, what must I do to inherit the kingdom of eternal God? life? You know the commandments. Do not commit adultery. Do not murder. Do not steal. Thank you. Akendereithia hau. Mundu cio ri arenda kwaria atiriri uhoro wa watho. Okay. Tondu uhoro wa watho ri ni ukoragwo uhingicite andu aingi na ti andu aingi ni ciana cia kiroho na ndore matoi Kristo. Andu aria meciragia ni ahonoku no ti ahonoku. Andu aria riri tareke ngwira tumwe Simon. Watho ni mwega. Tondu watho ri niguo atumire tumenye mehia. Niguo watho niguo watumire tumenye mehia. No mundu uyu wokire ri oririe Jesu ingika tendegira mwe wa tena tene. Akiurio tiriri ni maathani. Ndoririo kana ni oi Ngai. Tondu Jesu ni hindi oka. Okay. Jesu ni hindi anja kuhunjia. Jesu ni hindi aramahunjiria. No anyita. Niguo. Na umenye Jesu ni ari Ngai thiini wa mundu. Igana kwa igana. 100%. Okay. Whether you believe it or you leave it, Jesus was God in the flesh. Okay. Jesu ari Ngai thiini wa mwiri. Thikiriria gwire kiuga opposite no ndu ucio. Okay. Tondu ndoi na ndangehota gwitikio guo tondu ndani na roho mutheru. Mundu tangihota gwitikio guo ri he kindu agite. Yeah? Ta thikiriria. Jesu Kristo ri ari Ngai kiria no agiuka ri okite gucokia andu. Reke huthere kiugo giki. Mugunda-ini uri tondu turirwo nigetha nyite mundu mugi na mundu uria muhuthu muno. Ongoria hanini ambassador hau ri tondu ringi ni nguriganirwo ri. Taru he mundu wanjuririe atiriri ndamwira uguo. Hindi no riu Jesu enda-ini ya Mariamu ri agiko niwe Ngai ri no wari iguru. Ati no wari iguru. Oye. Jesu niwe Ngai. Ni oririe kiuria kiega. No yo irehaga kindu gitagwo argument. Okay. Itagwo argument. Okay. Na argument icio ri Biblia ugite tutikana korwo na argument itari bata. Ati nginya haha ati arera nginya haha Jesu arathia kahoya Ngai akamwira korwo wanjehereria gikombe giki kimbere yakwa. Biblia uga ni kwinyihia enyihirie. Ahoyaga u tondu nowe Ngai. Ndenda gukuonia Ngai ri gutaririe no ndagutaririe iyo niyo topic ira ndirahunjirie ira. Okay. Handu no ni andu atatu. Okay. Ndira kumaruta. Tungithithinyo ibuku ria Johana ri na tuthibuku ria kiambiriria ri ta tuthomere Genesis 1. Genesis o kiambiriria Ngai ari okuo. Bas. In the beginning was God. Nwanyita. In the beginning o kiambiriria ri Ngai ari okuo. No wari kuo Ngai. Tathoma wetu reke tuthome tondu wa mundu ungikorwo aingira na ndoi nigetha nguonie maundu maya meri riu nigetha nguonie atiriri Ngai no na Jesu ri uyu murigagwo no ri no. Okay. Kiambiriria mwera uga atiriri o kiambiriria ri Ngai atumire kugie matu-ini na guku thi na yo thi ndiari uria ya niki giatumete yagiru kuga in the beginning God created heaven and earth. Riu tareke nyambe rehe Bible yo ati thiini o kiambiriria ri Ngai akiumba thi no irauga Ngai atumire ni irauga wega no ikararia reke tuthome iria leta iyo o kiambiriria ri Ngai atumire kugie iguru na thi no anyita niguo koguo ngurie angikorwo Ngai no watumire kugie iguru na thi ri Ngai ombaga iguru ni tondu wake. O kiambiriria ri Ngai atumire kugie matu-ini na guku thi. Basi reke tuge matu-ini na tuge iguru niguo no anyita eyo ni different versions. Okay. No original yugete tiri in the beginning God created heaven and earth. Gori abotige rukurora nyamu icio hanini ni tukumacokeria tondu ru ona ndiriraja kumera rirenda na ni oru njumite haita merite niguo. In the beginning ri Ngai ombire thi na iguru niguo. Who created heaven and earth? Ni Ngai. Gori Ngai ikaraga ku atombite thi na iguru. That's a question that you need to ask yourself. Ona utari na pastor ona utari na mundu
Angikorwo Ngai nĩ kũmbombire rĩ, aikaraga kũ? Ngai ikaraga kũ thaa ici? No, abocokia atirĩrĩ. In the beginning, God created heaven and earth. So angikorwo ndũrĩ weyũria kĩũria ta kĩu rĩ, nĩ wagĩrĩirwo kũmenya Ngai ndombaga igũrũ nĩ tondũ wake. Okay. Na Ngai ndombaga thĩ nĩ tondũ wake. Ngai ombaga igũrũ na thĩ. No anyita? Nĩ tondũ wa mũndũ. No anyita? Na Ngai akĩomba igũrũ na thĩ rĩ, ti igũrũ na thĩ ombaga. Aca. Nĩ kwanjĩrĩirio wanjĩrĩirio ũrĩa kwarĩ. Ũngĩthiĩ Genesis 2, nĩ ugaga atĩrĩrĩ, Genesis 2 kĩndũ 4, yugaga atĩrĩrĩ, atĩ na hĩndĩ ĩyo Ngai atĩ ici nĩcio generation. And these are the generation when God created heaven and earth. Koguo kĩrĩa Ngai ombaga ti thĩ na igũrũ, ombaga generation. Rĩu tũngiuma hau rĩ, nĩgetha nguonie ũrĩa wanjũria rĩ, ta nĩ tũthi Johana. Rĩu tũgoka tũkatandatũrũrwo ndienda gũteng'era. Tukandandũrĩrwo. Tukandandũrĩrwo ũhoro ũyũ thĩinĩ nĩ Johana. Akauga atĩrĩ, in the beginning was the word. And the word was with God. So, what was the word? The word was Jesus without the flesh. If the word is Jesus, reke nguonie. Ngai rĩ, no o kĩambĩrĩria rĩ. Thoma John. John cigana? John chapter 1. Mũraini wemwe. Mũraini o kĩambĩrĩria rĩ, ũhoro warĩ o kuo. Haya, kiugo kĩarĩ o kuo. Watũire o harĩ Ngai. Atĩ kiugo kĩarĩ o kuo, na kiugo kĩarĩ na Ngai. Gĩatũire harĩ Ngai. In the beginning, the word was with God. Yes. And the word was God. O naguo ũhoro warĩ o Ngai. Bas. Rĩu hau no mũtarĩ mwatũmĩrwo mũndũ ĩ, amũtaũrĩre. Tondũ arauga atĩrĩrĩ, o kĩambĩrĩria rĩ, ũhoro warĩ o kuo. Noguo ũhoro ũcio rĩ, ĩngĩaria ũhoro nĩgetha ũhoro ũkĩnyitĩke. Na ũhoro ũcio rĩ, warĩ Ngai. But here there is no, confusion. Understand? Hatiri confusion. No confused. Aca hena tondũ wa rĩrĩ. He handũ ahunjia rĩ, kana ona we nĩ mugaga atĩrĩrĩ. Jesu nĩwe kiugo. Yes, he became. Biblia Jesu rĩ, nĩ gũtuĩka kiugo nĩkĩo gĩatuĩkire Jesu. Ũngĩthoma verse 14. Ngai nĩ kiugo. Yes. Okay, urerwo atia? Biblia ĩno yaku rĩ. Tondũ rĩrĩ, Biblia yaku nĩ sawa? Sawa. There is a thoma rĩngĩ. Hatiri confusion. God is not out of confusion. You are the one who is confused. Then I'm not understanding. But let me cause you to understand. Na nikio twandĩkĩte atĩrĩrĩ harĩa. It is the knowledge of the truth. No anyita? Kĩrĩa kĩragire ni understand. Abothome nĩgetha wa understand. O kĩambĩrĩria rĩ. O kĩambĩrĩria. Ũhoro warĩ o kuo. Kiugo kĩarĩ kuo. Ũhoro. Na nĩkĩo kiugo. Ũhoro watũire o harĩ Ngai. Ũhoro ũcio warĩ na Ngai. Naguo ũhoro warĩ o Ngai. Naguo ũhoro ũcio warĩ Ngai. Koguo rĩ, Ngai atũrĩte kuo na nĩwe warĩ kiugo. No anyita? No Ngai angĩendire kwĩyona rĩ, nĩgetha nguonithia niĩ rĩ. Ngũnyitithie wega. Aroraga kiugo. Kiugo kĩngĩendire kwĩyona rĩ, kĩaroraga Ngai. No anyita? Tondũ kiugo nĩkĩo Ngai na Ngai nĩwe kiugo. The word was with God and the word was God. Haya. Koguo still na separation. No nĩ tondũ wa meciria ma mũndũ ũrĩa makoragwo me manyinyi na GB nyinyi atarĩ na roho mũtheru rĩ. Ndangĩhota ku understand ũguo. Ta tũthomere hau tũthomere rĩ. Mũraini wa 14. Basi he bata wa gũkĩhũthagĩra rĩtwa Jesu. Mũno. Tondũ nĩngũkwĩra nĩkĩ? Nĩngũkwĩra gĩtũmi. Tũtikĩhũthĩre rĩtwa rĩa Ngai o rĩmwe. Nĩngũkwĩra gĩtũmi. Ngai nĩwe warĩ kiugo. Na Ngai nĩwe kiugo. Na Ngai arĩ na kiugo. Na kiugo kĩarĩ na Ngai. Na Ngai arĩ kiugo. Ta thoma verse 14. O Johana ĩyo. Ĩni. Na kĩo kiugo kĩu rĩ kana njuge rĩ. Gĩgĩtuĩka mwĩrĩ. And the word became flesh. Hau nĩ handũ matarĩ. Incarnation. Wanjĩra 14. 1:14. We ũhoro rĩ. Agĩgĩtuĩka mũndũ. Ũhoro agĩtuĩka kĩ? Mũndũ. Ngai agĩtuĩka kĩ? Agĩtũrania na ithuĩ. Aiyũirwo nĩ ũtugi. Na ũhoro ũrĩa wa ma. Na ithuĩ tũkĩonera riri wake. Tũkĩyonera riri wake. Riri o ta wa mwana wa mũmwe oimĩte kũrĩ ithe. Ithe nũ? Thikĩrĩria, we ũratarĩrio wega ũtarakĩnyita. Tũkĩyonera riri wake, riri ta wa mwana wa mũmwe umĩte kũrĩ ithe.
Oguo hena ithe na mwana. Nĩ kwenda kũmenya ithe wa Jesu rĩu. Ĩkĩandĩkĩtwo Biblia-inĩ. Okay. Biblia uga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa athire gũthathaio rĩ, arĩa mathire kũmũthathaia na mane rĩ, magĩkora kana kau ka Roho Mũtheru kena mĩrĩ. So no waciarĩte Jesu. Nĩ mĩrĩ. Tondũ nĩ Roho Mũtheru. Nĩ Roho Mũtheru. Tondũ Roho Mũtheru mũraika augire atĩrĩrĩ, Roho Mũtheru rĩ nĩ egũkũbaca andũ. Na Roho ũcio rĩ nowe Ngai. Tondũ Ngai nĩ Roho. Ona Jesu oka thĩinĩ wa Johana 4 atemania na mũtumia ũrĩa Mũsamaria augire Ngai nĩ Roho. Na arĩa mamũthathaiyagia no mamũthathairie na Roho na mamũthathairie na ma. No anyita nginyagia hau. Koguo Ngai nĩ Ngai, Ngai nĩ kiugo na Ngai nĩ Roho. No kiugo kĩu gĩgĩtuĩka mwĩrĩ gĩgĩikarania na ithuĩ. Koguo rĩ Ngai nĩ kuoya oire mwĩrĩ wa mũndũ nĩgetha ahote gũtũhonokia. Na nĩ kwĩnyihia enyihirie mũno. Kĩrĩa Ngai atigire igũrũ. Oh my, can I say it? Yes. Nĩ riri wake. Okay. No anyita? Atigire riri wake. Ndokire na riri wake. Nuonaga harĩa akomete gataro-inĩ ũguo. Agĩtwo nĩ tũgũthira. According to the original. Aumĩte mwĩrĩ-inĩ akagũthũka kũrora riri wake. Agĩcoka mwĩrĩ-inĩ rĩ iria rĩgĩsense na rũhuho rĩgĩcense. Gũkĩgĩa kĩhuhũkanio na iria rĩu rĩtirĩragĩa kĩhuhũkanio ta kĩu rĩngĩ. The sea trebled. Rĩu ici nĩcio he kĩndũ gĩtagwo revelation na he kĩndũ gĩtagwo thiri cia Ngai. Na thiri cia Ngai rĩ ikoragwo na arĩa mamwĩtigĩrĩte. Nĩguo Biblia yugĩte. Haya. Rĩu rĩ Ngai rĩ tondũ ũnjũririe atĩrĩrĩ ũhoro wa Ngai na Jesu rĩ mũndũ rĩ akoragwo arĩ ũmwe. No mũndũ rĩ nĩ atatũ thĩinĩ wa ũmwe. Na nĩkĩo mũndũ ũmbĩtwo ta Ngai. Simon unyite ha wega tondũ ndikenda ũnjũrie kĩũria kĩu rĩngĩ. Nĩngwenda ũhĩge na thikĩrĩria mohĩge. No na niĩ ũguo ũranyona Ambassador Kim tareke njute jacket tondũ ndĩraigua mũndũ ũcio wĩtagwo mũndũ ateo mũndũ ũcio wĩtagwo Kim nĩ arenda gũthithina tondũ kwĩna rugarĩ kũndũ gũkũ. No anyita nĩgetha nyitĩra ikanyamu gaka ngũrutwo o makĩonaga tondũ nao nĩ marutaga tũtekuona. No anyita na mũndekere atĩrĩrĩ ũrĩa wahĩngĩka core nĩ gũthithina na aca no nginya rĩu andũ ma understand hau. Ta thikĩrĩria mũndũ nĩ ũmwe thĩinĩ wa tatũ. Mũndũ ndombĩtwo na mwĩrĩ, mũndũ akombwo na soul na mũndũ akombwo na spirit. Hĩndĩ ũkanyita ũguo rĩ nĩ ũkahota ku understand Ngai. No mũndũ ũyũ ũmbĩtwo na mwĩrĩ rĩ na akombwo na soul rĩ nĩ ũmwe thĩinĩ wa tatũ. Onake Ngai nĩ ũmwe thĩinĩ wa tatũ. Ngai nĩwe kiugo, Ngai nĩwe Roho na Ngai nĩwe Ngai. Na Ngai ũcio kiugo na Roho rĩ okĩte gũtũ introduce na we. No anyita tũmwĩtage baba. Yes. Now listen. No okĩte kũ introduce gĩtũ gĩtagwo ũthamaki wa Ngai. Ti ũthamaki wa igũrũ. Tondũ ũthamaki wa igũrũ nĩ ũgũka. Ũthamaki wa Ngai. The kingdom of God. No ũthamaki wa Ngai rĩ ti kĩndũ mwetereire gĩũke. Ona ndore marauga atĩ ũthamaki wa Ngai nĩ ũroka rĩ nĩ gũtũhenia. Tondũ ũthamaki wa Ngai nĩ twĩrĩtwo nĩ kĩĩ? Nĩ Biblia. Ũthamaki wa Ngai ti handũ Ngai agũka aikarĩre kĩrĩma-inĩ kĩu mũrauga kĩa Mount Sinai. Aikarĩre kĩretwo atĩa? Andũ marauga ũguo. Kwĩ andũ majiguĩte makiuga ũguo atĩ Ngai rĩ ũthamaki wake nĩ ũroka gũkũ thĩ ũthamake biũ. Atĩ okay ikarĩre kĩrĩma-inĩ. Okay ikarĩre kĩrĩma-inĩ. Ti gũikarĩra nĩ ndahũthĩra hau. Okay. Sorry. Nĩ ndauga. Nĩgetha mũnyite. Nĩ ndanyita. No anyita. Koguo nĩ ndauga. Nĩguo. Ũthamaki wa Ngai nĩ kĩ? Ũthamaki wa Ngai ti handũ Ngai ekerete ũnjikarĩte na nguo cia white na gĩtĩ kĩa white. No anyita. Arainamĩrwo nĩ akerubi na serafi na araika. Ũthamaki wa Ngai nĩ thayũ na gĩkeno na ũthingu thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Ũcio nĩguo ũthamaki wa Ngai. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ. Angĩkorwo ndũrĩ na icio rĩ, ndũrĩ na thayũ, ndũrĩ na ũthingu, ndũrĩ na gĩkeno thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Peace, joy, righteousness in the Holy Spirit, which is God. Na ndũgeterere. Na nĩkĩo Jesũ oka aũrie nĩ arutwo atĩrĩrĩ, tũrute kũhoya thĩinĩ wa Mathayo 6 mweri wa 9. Amerie atĩrĩrĩ, mũkĩhoya pray according to this pattern. Ti kĩndũ gĩa gũtũra. Nĩ pattern. Pattern nĩ thiraga. Ndĩrakorire mũthenya ũngĩ gũthondeka haha, ũrarehe another pattern. Pattern ĩyo ĩrathira.
riu twina pattern ingi nginya uracuria kanyamu haka kuga ati Simon K niakinyitie andu 100,000 congratulations no anyita ni uthamakite kwa YouTube ni ngai arogocwo ni uthamakite wina muthegi ino yandikitwo ni CEO wa YouTube ni wina muthegi kwa YouTube ko gitondu aria mahena muthegi uyu ni muthegi wa YouTube ndakwira no anyita horo cio ni uthamakite riu tathikiriria ngai ri Jesu kiuga atiriri hoyai o ithe witu iguru ritwa ria kuramuro uthamaki waku uke auga gatiriri mugie na thayo mugie na gikeno na mugie na uthingu thiini wa roho mutheru niguo ndugia kunyita hau ri gutiri mundu angihota kunyita tu thiini wa Simon kwina spirit ya Simon kwina soul na kwina body niguo Simon ingikunyita oguo ri ngukunye ri rehe tigukunya muno ingikunyita oguo ri no ngahutitie roho waku ni mwiri uraigua ruo ingigwita kiugo kiuru ri ta ciugo iria mundu etagwo na guku ri urumwo ni mundu ri kiugo kiuru for example huthire kiugo kiu gwite kihi niguo bas ukugua ruoko ukugua ruo mwiri no let us be realistic ndauga kiu ni tondu wa riri nikiu tangienda gwitwo na nikiu tangienda gwitwo niguo tiguo ndagwita no ni muhano gwite kihi giki no ndurwo muno ati uigua ruoko nginya ukaigua njoka cia ndari na naguku uguo ri ni kwambia kuhihia na hinya uguo ukaigua atiriri he mundu ungi wana thiini warahuka wakwenda kuonania Simon no tikihi kiu gitwo no anyita koguo igua ruoko your soul no soro yo ri tutithia tumionete gutongoretie no anyita tu thiini wa Simon yo ucio ri ena spirit na spirit yo korwo imite kwi Ngai ungithi wike uru ri nigua kaundu karakwira atiriri na nduneka wega iyo ti body ti soul ni spirit mundu uria wothe mugi thiini wa thi mutumia muthuri mwanake ona we mutumia korwo ni uhikinitie mutumia waku akorwo ni mugi spirit yake korwo ni mwaragiria angikuhitiria kwiraga Simon I'm very sorry no ngiona mundu utara kwira sorry ri ndari na spirit ya Ngai ni kimaramari kia mundu na guku thi ni kuri mbegu igiri cia andu ya shaitani na ya Ngai riu undu ni uyu uguo no taguo Ngai ari Ngai ni Ngai ukaragwo na roho na nari kiugo na ni oire mwiri wa mundu nigetha tuhonokie nguria kiuria kimwe tu ucokanirie hau he mundu uria atiriri mugambo ucio woimaga iguru ukaiga ucio niwe muru wakwa muiguage woimaga ku ana reke njoki kiuria kiu Jesu guku ni kwinyihia utangienda study ni kwinyihia nyihirie ri kinya wiragwo atiriri thiini wa ibuku ria Filipi ati giai na meciria ta maria mari thiini wa Kristo thiini wa Filipi ati we onari Ngai ri ni kwinyihia enyihirie muno kinya kwinyihia gikuini kia mutharaba na ni we Ngai Ngai karete haha ari iguru tondu Ngai ni roho Ngai karete iguru ethi tondu Ngai ri ni omnipotent handu ho othe riu tanginyita oguo ri the same God that was in the flesh was the same God in the heaven the same God who was the son is the same God who is the father iguru gutiri gite kia Ngai gikarite haha ati mugakora hapana ati na kia roho haria na kia Jesu haria it is one seat na ngithoma thiini wa ibuku ria Revelation 4 muraini wa 8 ni kwiraga uria Johana onire gite kiu kia Ngai na kiona uria waikarire gite-ini kiu na rangi uria ari naguo no na ndore magwa Ngai ni muiru matihetagia niki uguo niki ikiandikitwo atia ikaraga Ngai ndu ni kwenda guthomera andu no thome ndugithomera Revelation 4 haya njoke njugi atiriri ambassador gatagati wa andu aya atatu ri taru nie ndina wajira ndina soul body and that is the truth Jesu no riu he icio Jesu ni ciothe uguo na Ngai ni ciothe uguo o toguo Simon we ciothe tha ici ri ti uguo taru atiriri roho ni tuwe niwe spirit etiguo Jesu niwe word ni kiugo kia Ngai kio ikekirwo mwiri thiini wa mwiri ucio mweri twiragwo the holy trinity ri Jesu niwe kiugo kana niki ni kiugo na Jesu ni kweyoire mwiri wa mundu
na in fact Biblia ni ugite nginya ungithoma if you do a thorough study no one mwiri uri oire. This is a study that I have done. Okay. No nyita. Tondu ni kuoya ndani na mwiri ungi wombirwo thutha wa Adamu Ngai ndombire mwiri ungi. Koguo Biblia uga atiriri akioya mwiri wa mundu akiiganira thiini wa mundu uriku woe to Genesis ni ndikwira ai ona ukiriho ni uriku no unjire tu tha ici ti uguo ngukite kwaria ya Jesu ile mwiri wa mundu mwire uri we urie niki Jesu arioka ari mundu mukuru ari mundu ni ona according to the pictures or according to the word according to the word ari mundu mukuru how Biblia uga atiriri etirwo ni mundu witagwo atiriri Jesu etirwo ni Mary Magdalene Jesu arioka ni ikarire mugunda-ini tondu mathi rucini meciragia ni yito no Jesu ari ku mugunda-ini no Magdalene ri akiregera kuu no ndiaregeire mugunda-ini ucio ri aregera mugunda-ini ucio ri what happened akiona muthuri Mary Magdalene akimuria muthuri ni wonete haria mamugite no mundu uramwita muthuri maturite na Jesu miaka yothe toguo wiki Jesu akwire mwanake no aramwita muthuri Biblia uga aria ri akimumenya ateka atia aria akimumenya akiruga munyite akimwira ndukahutie tondu ndithiete kuri Ngai uri wari thoguo riu hau no ngo confuse tondu ningi rwari gwathi kwi Ngai uriku niguo riu ndari go bas tondu Ngai Jesu ni kunyihie nyihirie no anyita Ngai ni kunyihie nyihirie akiganira this is nekio igwa atiriri kumenya Ngai ri ni Ngai wiguragiria mundu na njuri atiriri ambassador then these okay ni ndirari uguo na uru no riri niki kigituma Biblia eno ikorwo inditu uguo Biblia ti nditu ya ati mundu wa kawaida taru to yo ndangi understand undu to ucio raria ni tondu wa riri ni tondu aciaritwo no Biblia yugite aciaritwo no ni mamu wao basi akokora aciaritwo ni nyina ri ndugithome Nicodemus aroriote aroria Jesu nari murutani wa Yahudi akiuria Jesu okite kuri we Jesu tuku akimuria murutani no nyita no kirio tuku Nicodemus mundu angika atia agie no thamaki uyu akiro mundu ndangihota gutonya uthamaki-ini wa Ngai atangiciarwo ringi no anyita akiuria atiriri ati guciarwo njahota atia nie uguo ndi mukuru njoke nda ya maitu njiarwo akiro ndungihota gutonya uthamaki-ini wa Ngai no anyita ndungihota kuona gutonya kuona kana kugaya niguo uthamaki utonyagwo ukawona no ukaugaya utangiciarwo ringi no guciarwo niki no anyita niguo ni guciarwo ni kiugo kia Ngai itangiciarwo kwanyu ri ndigwa athuri tene maciara mwana na mburi ngakorwo ndiri baba yitu ukandwara kwanyu tondu twindugu nayo turutite na Nairobi ukauga baba uyu ndari ngaciarwo kuu na mburi ngatuika wa kuu riu uguo niguo Ngai atuciaraga na kiugo no ngikorwo wiciarite na meciria ndunginyita kindu giki tondu maundu ma kiroho ri manyita understandagwo ni roho maundu ma kimwiri ri understandagwo na mwiri tondu riu undu ucio ri undu uyu andu magigataukwo mundu wa kawaida ri ni muritu na nikio turutanaga ndenda thome kuguririo wa njira na nikio riri thoma kuguririo inya na nikio riri mundu abataire guikara uthi uturute tondu na ndi ataukirwo ndahonoka uguo tuikaranitie na kiagathi andutite na kurutwo Biblia uga mukura kure munywe iria ria kiroho no anyita kinya mutuike mahiga mari muoyo me am a stone that is alive glory to God nire kiria haya kuguririo inya nduru wa kurekia acha wa grogo ni uri urario rwa ihiga cigana nake kuguririo inya cigana inyanya kauga atiriri nacio ciumbe icio inya i muoyo ningi ningi ina mathagu ni hau tathoma o kiumbe matandatu na ni ciyuire maitho miena yothe ona thiini ona mathagu kethome riri thimu ni tondu gaka ringi ni ukoraga ge kanini ni nyenda guthoma gwithomagwo guthomera uria kuhana ino Bible ndinayo haha ni hatari tiga guthaka nayo kuguririo inya etigwo
Ũgũrĩre inya ndambia 8 verse 8 tiguo verse 8 ĩkauga atĩrĩrĩ nacio ciũmbe icio inya i muoyo ningĩ ina mathagu o kĩũmbe matandatũ na ciũirwo maitho mĩena yothe ona thĩiniĩ na mũthenya ona ũtukũ na mũthenya ona ũtukũ itihurũkaga kuuga atĩrĩ gũtherarĩ gũtherarĩ gũthera nĩ Mwathani Ngai mwene hinya wothe ũrĩa warĩ ho na nowe ũrĩ ho na nowe ũgũka. Nacio ciũmbe icio i muoyo o rĩrĩa ikũmũgoca na ikamwĩkĩrĩra na ikamũcokeria ngatho ũcio ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũthamaki o ũcio ũtũũraga muoyo tene ona tene-rĩ. Hĩndĩ ĩyo athuri arĩa 24 makegũithia harĩ we ũcio ũikarĩire. Reke nĩngũkũrorera verse ĩyo Simon. Nĩũkũndorera? Nĩngũkũrorera rĩu. No problem. Gũkũrorera rĩ. Tũthome verse ĩngĩ tũingĩre topic-inĩ ndaheo haha ya mũico. Johana 14:28. Na nĩngũroragĩre. Johana 14:28. Johana 14:28. Tũingĩre topic-inĩ, nĩndĩrona andũ makĩnjũria ũhoro wa topic. Johana 14:28 ĩkauga atĩrĩrĩ. Ĩrauga nĩmwaigua ũguo ndamwĩra atĩ nĩgũthiĩ ngũthiĩ na nĩngũka kũrĩ inyuĩ, mũngĩnyendete nĩ mũngĩakena nĩ ũndũ ngũthiĩ gwĩ ithe witũ. Na njĩra ĩngĩ amu ithe witũ nĩ mũnene kũrĩ niĩ. Na njĩra ĩngĩ arauga atĩrĩrĩ, I am going back to my glory. Jesu atagiũkĩte na riri wake, akĩrĩ gũtigatigire riri wake. Yes. Ũguo riri nĩguo ithe. Ngai rĩ atuĩkaga Ngai nĩ riri wake. Are you getting me? Na Ngai nĩ gũtigatigire riri. No na thaa ici Ngai angĩũka na riri wake gũkũ gũtirĩ mũndũ ũngĩmwĩtĩria. Nĩguo. Very true. No nĩ atigire riri wake. Nĩkĩo ahotaga kũhũrwo, kũingatwo, kũũra. No anyita. Tondũ nĩ atigĩte. Nĩkĩo Petro rĩ aratinia mũndũ gũtũ. Akamwĩra Petro, ĩno mbara ti ya mwĩrĩ na thakame. Nĩguo. No anyita. Tondũ niĩ ndĩna ũhoti wa kũrekia muoyo wakwa na kuoya rĩngĩ. Unless now you understand this thing in the spirit. Bible ĩno rĩ yandĩkĩtwo nĩgetha woe spirit ĩyo ĩkũingĩre. Rĩu nĩgetha ũcemanie na Ngai in reality. Nĩkĩo oigire ngiuga atĩrĩrĩ, Bible kendige gũcoka nakũu, nĩngũcoka kũraihu. So Ngai Jesu akiuga ũguo rĩ, he was saying I am going to my father. Biblia ĩgĩkwĩrĩte wega mũno thĩinĩ wa Romans ĩkauga atĩrĩrĩ, ĩkauga who was the father of Jesus again when he went back to the glory. Okay. Ndĩroka rĩu ngũrute atĩrĩrĩ nĩgetha rĩu tũingĩre topic-inĩ. Ngũrute wega, ngũrute atĩrĩrĩ, Jesu egũkũ rĩ arĩ mwana wa Roho Mũtheru, ariũka rĩ ithe agĩtuĩkire riri. Ngwĩciria tũgwĩka atĩrĩrĩ, tũgũthondeka topic ĩno tũke tũmĩ understand wega ti therũ, tondũ rĩrĩ thaa ici matingĩmĩ understand. Nĩguo, na no kũmũhunyĩrĩra tũkũmĩhunyĩrĩra. Tũraria ũhoro wĩgiĩ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa topic ĩrĩa tuma nayo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, roho wa Antichrist nĩ mũkĩru. Antichrist nĩ kĩ? Antichrist nĩ spirit. Spirit. Na spirit ĩyo rĩ ndĩnanjia thaa ici. Okay. Yanjirie Jesu ariũka na mbata. Okay. Na the spirit of Antichrist rĩ ndũngĩhota kũmĩ understand tondũ spirit ya Antichrist nĩ yanenehire mũno na ĩgĩtuĩka system. Na system ĩyo rĩ ĩkĩgavana nginyagia kĩrĩa Jesu arehete gũkũ thĩ. Okay. Na nĩkĩo nginya thaa ici ndĩraria rĩ andũ aingĩ arĩa matarĩ thĩinĩ wa system ĩyo rĩ arĩa maciarĩtwo nĩ Ngai. No nyita hau ni ndauga arĩa maciarĩtwo nĩ kĩo kĩa Ngai. Okay. Ndinauga arĩa meciragia kũhunjia Ngai. Ndinauga arĩa meciragia kũinĩra Ngai. Arĩa maciarĩtwo. Tondũ Jesu nĩ augire acio nĩo maciarĩtwo. Ti kwenda kwa mũndũ no nĩ kwenda kwa Ngai. Okay. Andũ acio maciarĩtwo nĩ kwenda kwa Ngai rĩ aingĩ ao nginya nĩ maremetwo nĩ gũthiĩ rĩrĩ ndini-inĩ. Okay. Mũndũ akaigua atĩrĩrĩ niĩ kaba njikare mũciĩ no ndĩna Ngai na akaigua nĩ contented nĩ aiganĩire na ndorĩte mũndũ ũcio na igua ũhoro tũraria rĩ
akaigua nĩ ambũrũka thĩiniĩ na akaigua nĩ tũraria ma. Anjigua TV-inĩ ya Inooro rĩ, akaigua nĩ ndĩraria ma. Tondũ ti mũndũ wothe ũngĩgwĩtĩkia Saimo, nĩkĩo andũ othe mata-subscribe-ĩte haha. Na ti andũ othe mangĩkũmena, nĩkĩo andũ othe matakwaragĩria ũru. Na ti andũ othe mangĩkwenda. Ũngĩgĩa na level ĩyo rĩ, no hote ku understand. No hote ku understand atĩrĩrĩ, the spirit tũthiĩ thĩinĩ wa marũa ma Johana. Marũa ma Johana. Wa mbere. Okay. Na nĩ kiugo kĩu gĩa kĩrĩa nĩ ndagwethera oro rĩu. Na ndĩraikara kwanja. No problem. Ona marũa ma Johana wa mbere. Marũa ma Johana wa mbere. 4. Twanjĩrĩirie hau mũraini wa 5. Mũraini wa 5. Ikauga atĩrĩrĩ. Acio nĩ ana gũkũ thĩ. Na tondũ ũcio maragia maũndũ ma gũkũ thĩ. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ gĩkamaigua. Ta thikĩrĩria, kwĩ andũ maragia maũndũ ma thĩ, ambĩrĩria na hau rũgongo. Okay. Nĩgetha hote kũnyita rĩrĩ, rĩu mwaki. Inyuĩ twana twakwa, mũrĩ a Ngai, na acio nĩmo mahotete. Nĩ ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wanyu nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa wĩ gũkũ thĩ. Acio nĩ a na gũkũ thĩ, na tondũ acio maragia maũndũ ma gũkũ thĩ. Acio nĩ andũ a gũkũ thĩ, na andũ acio rĩ, maragia maũndũ ma gũkũ thĩ. Nĩkĩo kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ gĩkamaigua. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ gĩkamaigua. Ithuĩ rĩ, tũrĩ a Ngai, ũrĩa ũĩ Ngai nĩ atũiguaga. Ebo tigĩre hau. Ithuĩ tũrĩ a Ngai, ũrĩa ũĩ Ngai nĩ atũiguaga. Ũrĩa ũĩ Ngai rĩ, ndwĩkĩre gĩtũmanjari ũguo. Ndamba kwaria nĩ tondũ atĩrĩrĩ, kwĩ andũ a thĩ. Okay. Na makĩaria rĩ, andũ a thĩ nĩ mamaiguaga. Andũ a gũkũ thĩ. Tarĩ kwĩ andũ aingĩ biũ mathiaga kanitha na mageciria marũmĩrĩire Ngai. No andũ arĩa mamaragĩria rĩ, mamaragĩria kuma thĩ. Okay. Na andũ a thĩ rĩ, na andũ acio rĩ, nĩ maiguagwo nĩ andũ acio. Okay. No anyita. Na mamaigua rĩ, maigua andũ acio. Andũ acio mamathikĩrĩria rĩ, makamaigua. No Biblia ĩgakwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtirĩ a gũkũ thĩ. Koguo kwĩ mũndũ ũngĩtinda hana ndangĩigua ndĩrauga. Tondũ nĩ wana thĩ. No nĩ okire mĩtambo-inĩ ya Simon K. No anyita. Ithuĩ tũtirĩ a gũkũ thĩ. Ithuĩ tumanĩte na Ngai. Na andũ arĩa maumanĩte na igũrũ kwĩ Ngai rĩ, nĩ matũiguaga. Andũ arĩa maumanĩte na igũrũ. Andũ arĩa tũthoma rĩngĩ. Nĩguo. Thoma rĩngĩ wega. Ũthome ũkahora, endwa wakwa. Haya. Inyuĩ twana twakwa, mũrĩ a Ngai, na acio nĩmo mahotete. Nĩ ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wanyu nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa wĩ igũrũ wĩ gũkũ thĩ. Acio nĩ a gũkũ thĩ, na tondũ ũcio maragia maũndũ ma gũkũ thĩ. Ũrathoma marũa ma Johana. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ gĩkamaigua. Ithuĩ rĩ, tũrĩ a Ngai, ũrĩa ũĩ Ngai nĩ atũiguaga. Ũrĩa ũtarĩ wa Ngai, we ndatũiguaga. Bas, ũrĩa ũĩ Ngai rĩ, we nĩ atũiguaga. Ũrĩa ũtoĩ Ngai rĩ, ndatũiguaga. Thiĩ na mbere. Ũguo rĩ, tũgagĩkũũrana roho ũrĩa wa ma na roho ũrĩa wa ũhĩtia. Thikĩrĩria. Hau ndũrerwo atĩrĩrĩ, tũgakũũrana watho wa Ngai, kana tũgakũũrana watho ũtarĩ wa Ngai. Nĩ gũkũũrana roho wa ma. Tondũ roho wa Ngai nĩ ũrĩ watho waguo. Roho wa Ngai? He handũ waugĩte watho wa roho. Tikuga. Nĩ handũ handĩke. No anyita. Nĩ handũ handĩkĩtwo atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Romans 8, watho wa roho. Na watho wa wĩtĩkio. No anyita. Rĩu Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ, tũgagĩkũũrana nĩguo roho ũrĩa wa Ngai na roho ũrĩa wa ma. Koguo ndingĩheneka ona mũngĩtinda ona ũngĩhunjĩria Biblia ũrũgarũge ũnjĩre niĩ ndingĩheneka. Na ndingĩhota kũigua mũndũ wa thĩ. Na mũndũ wa thĩ nĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ, ũcio mũndũ ndarĩ wa Ngai. Ndaumĩte igũrũ. No na mũndũ wothe ũciarĩtwo nĩ Ngai Saimo, ne mĩtambo-inĩ ĩno nĩ aranjigua. No mũndũ wothe ũtaciarĩtwo nĩ Ngai ndangĩhota kũnjigua, no arumanire. Ndĩronire ndahunjia ũrĩa mũndũ ahonokaga ĩ. Ndĩrona mũndũ oka nyamũ-inĩ yakwa arauga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ rĩ ndĩrahunjia niĩ ndũmĩtwo nĩ Shaitani. Ndĩrathekire no niĩ ndirĩ ndarumwo nginya ndĩ kĩhĩ. Nĩ ũtangĩkĩnumire gũkũhũra.
ndiarĩ mwega na rĩu nĩ ũrarumwo ndĩnimba njiguĩte wega nĩ kũrumwo ndĩraiguire wega nginya ndĩramwandĩke atĩrĩ Maka nĩ wĩkĩte wega nĩ gũthikĩrĩria caitani no caitani araria maũndũ ma thayũ atĩrĩrĩ ta thikĩrĩria Biblia nĩ irakwĩra ũrĩa tũngĩkũrana andũ arĩa maumĩte na thĩ na arĩa maumĩte na thĩ nĩo moka na spirit ya Antichrist tondũ thĩ ĩthondekaga system nĩkĩo rĩrĩ twĩna president andũ rĩngĩ matarenda na kwĩ andũ maramwenda no anyita nĩguo no mũtingĩmũruta hau tondũ wa system are you getting me nĩkĩo rĩrĩ kwĩ mũndũ ũthiaga kanitha no kanitha ũndathiĩte tondũ nĩ mũciarĩ nĩ Ngai aumanĩte na thĩ tondũ kwĩ ndini ciumanĩte na thĩ na ũgakorwo wĩragwo ũhoro wa Jesũ no ndũĩkaine nĩ Ngai no tũrakũu kinya ũgathikwo ũgathitũka wakua wone Ngai kumbe tiguo no anyita ta thoma vacio rĩu ũrĩkie tũigue ũrĩa tũmenyaga roho ũrĩa umanĩte na kwĩ Ngai na ũrĩa umanĩte na thĩ ithuĩ-rĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũĩ Ngai nĩ atũiguaga ũrathoma mũraini wa ithatũ nĩ nyuma mũraini wa ithathatũ kaĩ ũrathoma kwe Johana ũkĩnjirĩre Johana wa mbere 4 ngĩambirie 4 Johana wa mbere 4 marũa ma Johana marũa ma Johana 4 aca marũa ma Johana Biblia ũrathoma no macio marũa ma Johana Johana ni akĩrĩo niĩ rĩu ndathoma ĩno ta thoma rĩrĩ mũraini wa naguo ta thoma kuma mũraini wa mbere mũraini wa mbere rũga atĩ endwa akwa mũtigetĩkagie maroho mothe no rĩrĩ mũroragie maroho muone kana nĩ moimĩte kwĩ Ngai tondũ kwĩ arathi aingĩ a mathara moimĩte gũkũ thĩ abotigĩra hau ithuĩ nĩ tũhetwo rũtha na andũ aya mararĩrio rĩ nĩ arĩa maciarĩtwo nĩ Ngai mũroragie maroho mothe muone kana maumĩte nĩ kwĩ Ngai tondũ nĩ kũkĩte andũ aingĩ a mathara anabii aingĩ a mathara na arutani aingĩ a mathara so Ngai akauga atĩrĩrĩ tũgeragie ithuĩ tondũ roho wothe rĩu nĩ tũthi na mbere haha kauga atĩrĩrĩ Biblia ndauga Ngai nĩ egũka gũkũgereria ona Biblia ndauga nĩ egũtũma pastor akuonie nĩwe ogerie na ogeragia atĩa tũthi na mbere ũrĩa mũngĩhota gũkũrana roho wa Ngai ta ũndore Simon ũrerwo atĩrĩrĩ na hegekĩrwo semicolon nĩ igĩrĩ ũguo wambe wĩcirĩre atĩa werwo ngithera ndĩkĩrĩtwo tũnyamũ tũrĩ to ũguo tũu nĩ ũtagũkwĩra atĩrĩrĩ amba wĩcirie atĩrĩrĩ nĩ atĩ ndĩrauga atĩ ũrĩa mũngĩhota gũkũrana roho wa Ngai rĩ bas roho wothe ũrĩa wĩtĩkagia thoma mũraini wa kerĩ wega ũrĩa mũngĩhota gũkũrana roho wa Ngai nĩ ũguo roho o wothe ũrĩa wĩtĩkagia atĩ Jesũ Kristo nĩ okĩte na mwĩrĩ-rĩ ũcio nĩ umanĩte na Ngai atĩrĩrĩ ũrĩa mũngĩhota gũkũrana roho wothe wa Ngai rĩ nĩ mũndũ wothe wĩtĩkagia atĩ Jesũ Kristo nĩ umanĩte nĩ okire na mwĩrĩ-rĩ roho ũcio nĩ umĩte na Ngai thiĩ mũraini wa ithatũ naguo roho wothe ũrĩa ũtetĩkagia Jesũ ũcio ndumanĩte na Ngai naguo roho wothe ũtetĩkĩtie atĩ Jesũ ndaumanire na Ngai rĩ na ndaukire and every spirit that confess not that Jesus Christ is came in the flesh is not of God roho wothe ũtetĩkĩtie Jesũ ndokire na mwĩrĩ roho ũcio ndumanĩte na Ngai na ũcio nĩguo roho wa mũmena Kristo naguo ũcio nĩguo roho wa Antichrist thiĩ na mbere ũrĩa mũiguĩte atĩ nĩ ũgũka ona rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũgĩa gũkũ ũrĩa mũiguĩte roho wa mũmena Kristo rĩ nĩ ũgũka na roho wa mũmena Kristo rĩ ona rĩu rĩ wĩ gũkũ thĩ rĩu hĩndĩ ĩyo roho wa mũmena Kristo rĩ hĩndĩ ĩyo rĩu ũyũ Johana ũyũ nĩ mũtũmwo Johana nĩ roho rĩkũ rĩu aragia ũhoro waguo hĩndĩ ĩyo aragia ũhoro wa rĩrĩ ũroria atĩa tondũ uga atĩrĩrĩ arauga atĩrĩrĩ tũkũrane maroho mothe na tũrorie kana maumĩte kwĩ Ngai tondũ uga roho ũcio menaguo already roho ũcio rĩ already rĩ ndarauga orauga wĩ gũkũ thĩ ndarauga twĩ naguo azin wokĩte already wanyita wewe ndauga hĩndĩ ĩyo already rĩ roho wa mũmena Kristo rĩ nĩ wokĩte nĩ wanyita tondũ wakĩ makĩhunjia rĩ system rĩ nĩ cianjĩtie cia kuonithania atĩrĩrĩ Jesũ Kristo ũyũ mũraria ũhoro wake rĩ ũrĩa maũndũ marĩa atigire rĩ nĩ manjĩtie gũthũkio
no anyita iyo nio njira ire ni mathukagia riu hindi iyo ni dini tondu theci riu tukiugaga ni religion dini ciothe ri ciciaritwo ni dini iyo Jesu ndatigire kindu ta dini guku no anyita ciciaritwo ni dini iyo riu ri arauga atiriri uhoro wa mume na Kristo wi guku na he mundu riguire uga atiriri ati ucio wetagwo mume na Kristo ri ugoka kuhonokia thi ni rucio reke ndimugwete na ni wega na ndimuthikagiriria rucio eko ndiuka nayo online umuthi no anyita ati mume na Kristo ri no ugoka kuhonokia thi thiri gutiri honokio ngietereire gutiri no thiri kanitha ni ukuywo ni etagwo rapture na githungu no anyita na rapture ni kuywo gwa kanitha miaka 3 na nuthu tuthiri era-ini itu-ini tuthiruga-ini ria gaturume na Revelation yugite atiriri blessed are them that are called or invited in the feast of the Lamb. Riu ri no kaywo niki ni tondu wa mume na Kristo tondu mume na Kristo kiria geka ri ni kurehe tribulation na ndakarehe tribulation na kindu kingi akarehe tribulation na Biblia ino the same Bible na nikyo ngienjeria aria ngwiri atiriri Biblia ino no ikwire weke ndugekio na ngurute weke na karehe ndaki ni tondu wa kumena Kristo na kamena Kristo na ki na kwenje kuga maundu maria Kristo ekire ri ndekire maundu maya Biblia irauga no ikwire ndugeke na weke ri 1 no itutikoro rungu wa watho wa bururi kana wa Ngai watho wa mbere waheanitwo ni Ngai ri warehire mehia mau ri tondu watho waherirwo mutha mehia mau mutha ni watumire kumenyeke kwi mehia tondu mehia maturaga guku thi kuga tutikoragwo rungu rwa watho ni kuga niguo ndirenda gukwira mehia maturaga guku thi no gutiri mundu wamenyete mehia kinya riria watho wokire ambassador wa mbere ri ndugi atiriri o hanini tu nie tukidiscuss topic ini no ri vekora atiri nikio raigua ngioria ciuria nyingi uguo ri ni umenye ni numagirira watho ni wekaga wega hau ni according to riri ti wothe according to how kurigana watho na uria ngurite ona ndingirumagirira watho taru ri o hanini ri taru kanitha gwitu ri kuria thomaga ri ni tuthomagirwo mathani 10 gekyo undu gekyo riu nie ngiagiu argument yakwa ri wambe umenye undu karigwo niki ndirakuria ciuria uguo to ni ngwenda ku understand riri uria ndirauga riu niguo ku understand na guku understand na kiugo kia Ngai tathikiriria riu mupika Kristo uria geka ri agoka na uhoro wa Ngai no ngia ku understand ri no icirio ni Ngai mpinga Kristo yes na nikio rero atiri turorie roho wothe kana umanite na kwi Ngai tondu mupinga Kristo agoka na ndu mwega muno nginya ukona na ithuĩ nĩkuo twarire kwi Ngai no watho ri nikio ndamba kuga watho ri wekaga atia wamenyithia andu mehia ri meragwo nigetha mume mehia-ini maya ri no mwikire ona murehe gaturume urehe thenge no anyita wikiona ino raigua mehia maku mororoio ucio niguo wari watho tiguo wari watho ndakwira watho ri wamenyithirie mundu mehia mundu amenya ni ehia ri watho waugaga atiriri o mwaka ri ni kwarutagwo ndurume kana indo iria ciarutagwo nigetha riri mehia mandu mororoio niguo ni thakame yacio niguo kana tiguo niguo kana tiguo koguo mehia watho wetagia ki wetagia mundu kiria urithitie na kiria kirithagio nigetha wororoie mehia maku tondu wamenya mehia ni tondu wa watho tondu watho niguo school master ya kumenya mehia no anyita no Jesu okari we ndatwikire watho atwikire mehia mau mwamenyire agituo tehitie ni undu witu no anyita nigetha ithuĩ tutwike uthingu wa Ngai akioya ithenya ritu tondu gutiri mundu ngiahotire maundu macio gutiri mundu tehagia no Jesu tu utehirie Jesu tu no yo te Biblia ndeiga na kwihia tondu ni ariragira Ngai muno na kigiriki no anyita o rio ngimuhonokia kuma gikuini tondu wehia niki wekaga ni gukua
twe hamwe nginyagia hau wehia nĩ gũkua akuaga rĩu rĩ Jesu rĩ na ithe mehia matiakĩrĩ na o rĩhia rĩ na consequences ya aca Biblia yuga atĩrĩrĩ mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ mũndũ hĩndĩ ĩyo kana nginya thaa ici hĩndĩ ĩyo nginya thaa ici bas no nyita thaa ici wehia wagĩrĩirwo nĩ nĩguo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nguonia ũhoro wa watho rĩu Ngai rĩ watho ũyũ wothe rĩ nĩkĩo ũrerwo atĩrĩrĩ mũtuĩrie maroho mothe kana maumĩte kwĩ Ngai roho wothe ugĩte Jesu Kristo okire na mwĩrĩ tondũ Jesu gũka na mwĩrĩ rĩ nĩ kũhingia watho ũrĩa mwatha wa Kimani kũhingia watho ũrĩa Ambassador Kim kũhingia watho ũrĩa pastor witũ pastor wanyu atangĩahotire kũhingia ahingia maũndũ macio rĩ no anyita we atuo nĩwe wehia atuĩtagarara watho tondũ ngĩagararire watho wĩ mwĩhia tondũ what is sin Johana arauga atĩrĩrĩ kwĩhia nĩ kwagarara watho no rĩu rĩ watho ũrĩkũ ngũrie Jesu nĩ arĩ watho wake Jesu rĩ we mwenyewe rĩ nĩ athagwo nĩ watho he watho akoragwo naguo atĩ ũyũ nĩguo watho wakwa ndĩ Ngai ndarĩ rĩu kĩreke ngũteithie my friend Jesu augire tuikare thĩinĩ wao wa ndini kana wake wikara thĩinĩ wa Jesu na Jesu ndarĩ watho ũkĩrutĩte watho kũwe aikorwo wĩ thĩinĩ wake nake thĩinĩ waku rĩ ndarĩ watho ũrĩ naguo rĩ kana tũthi Mathayo 22 no rĩu niĩ ndehanania na Jesu nĩkĩ arakiuga wikare thĩinĩ wake no nĩ rĩu wĩ thĩinĩ wake rĩ ina kawe ũtarĩ mũtheru niĩ ndirĩ mũtheru ngĩrĩ mũndũ basi nĩkĩo ũtangĩkĩ understand kĩrĩa ndĩraria niĩ ndĩ mũtheru tondũ nĩ atheretie no anyita na nguo nĩ athereirie ha ta tũthi nawe Johana rĩu nĩgetha ngũnyitithie haya njũria atĩrĩrĩ abotie kũnjũria kĩũria reke nyambe wauga ndũrĩ mũtheru reke nguonie harĩa athereire abotie ndĩ mũndũ agĩtheretie andũ atagĩtheretie ng'ombe na rĩu haha heragwo haha augire atĩ ũngĩrora nginya kũrora tu wĩrirĩrie bas no ndũtarathoma nĩgetha understand thome kĩ Johana 17 Johana 17 ĩni ona ndĩhonie Johana 17 cigana mũraini wa 17 mũraini wa 17 ũkauga atĩrĩrĩ maamũre ũmatherie koguo maamũre ũmatherie koguo okorwo ndũrĩ mwamũre ndũrĩ mũtheri na ũhoro ũrĩa wa ma na mũtherio na kĩ ũhoro ũrĩa wa ma Ngai agũtheragia rĩu na kiugo ndagũtheragia na thakame tondũ thakame nĩ kuorororagia mehia okorwo ndũĩ kiugo ndũrĩ mũtheru yes tondũ Ngai ndarĩ kĩndũ kĩngĩ gĩa gũtharia mũndũ kiugo kĩu nĩ kĩrĩkũ Jesu na nĩ warauga ikarai thĩinĩ wakwa na niĩ njikare thĩinĩ wanyu ũguo nĩ thĩinĩ wa kiugo rĩu angĩkorwo ndĩ thĩinĩ wa Jesu rĩ ndĩ mũtheru and there is no apology to that ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ambassador na nĩ ndakũ understand wega basi andũ aingĩ ti atheru nĩ tondũ matirĩ thĩinĩ wa Jesu nĩ andũ igana moĩ kiugo gĩkĩ ndiũĩ tondũ nĩ ao rĩ ti Jesu mendaga nĩ indo cia Jesu mendaga nĩ koni women na koni men nĩ koni believers marenda gũkoni Jesu mauga nĩ maragĩire ngari nĩ gũikara kwake no Jesu arauga atĩrĩrĩ na haha nĩ ariũka rĩrĩ githĩ ndũigua akiuga iwa rĩa Mwathani Jesu Kristo ti ithe itũ rĩ igũrũ Mwathani baba itũ rĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩa mũro no irĩ iwa rĩa Mwathani Jesu iwa rĩa Mwathani Jesu nĩ rĩrĩ ũrĩa nĩ Johana 17 rĩu tathikĩrĩria arauga atĩrĩrĩ matherie awa na kiugo gĩaku maamũre ũmatherie na kiugo gĩaku ndũreke thome maamũre ũmatherie na ũhoro wa ma no anyita ũhoro waku nĩguo ũhoro wa ma kiugo kĩa Ngai rĩ ti kĩa ma the word of God kiugo kĩa Ngai ti kĩa ma kiugo kĩa Ngai nĩ kĩo ma na nĩ kĩrauga maamũre ũmatherie no igua andũ arĩa mainaga atĩrĩrĩ wĩ wa ma Ngai ti wa ma Ngai nĩwe ma Ngai nĩwe ma nĩguo ũnjĩraga na githĩ ndwethomera rĩu rĩu thikĩrĩria Jesu rĩ wĩ thĩinĩ wake rĩ na ndarĩ watho rĩ we wa kũruta watho kũ no nĩ arĩ watho ũmwe aheanire nĩ tũthi Mathayo cigana 22 ũguo nĩgetha nguonie atĩrĩrĩ roho wa antichrist nĩ ũrĩkũ roho wa antichrist ũkaga kwĩra atĩrĩrĩ no kinya ũrũmĩrĩre mawatho ma Mutha no ndũkwĩra nĩguo wanjagia ũguo I am telling you tondũ nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ ũguo rĩ
mathani maya Ngai ya mathani maya maku gatiriri ndukanaiye ndukanoragane ndukanamerera ndukureke guonikira wagiru nukurumira tondu Jesu augire we na Jesu no munene mutha na Jesu no munene ni Jesu no anegerete mutha mathani ni Ngai na Jesu okite atumetwo no ni Ngai na Jesu areo Ngai bas niguo wanjira coming to that argument ni uria ndauga ni uria wauga ni uria kuri bas na ni uria kwandikitwo coming to that argument ri uguo ndiragibatara nginya no etikitie Jesu no manetera kwi Ngai Jesu umite kwi Ngai bas riu Jesu angikorwo umite kwi Ngai ri Ngai augire atia iguru riake riu one tweherie maundu maria mangi mothe Ngai augire uyu niwe mwana wakwa uria nyendete muno muiguagei true or false niguo ndiaugire mutha niendete mutha makiaragia na Ngai ti kwaria ona no ari na mamu wanyu nata kwendete ona ni njaragia na thu ciakwa na cie njendete ona shaitani njaragiria ndi mwendete shaitani ya kwaragiria yes akihenagia Ngai ni arahenia na Biblia kanjira tiri regana nake kiri ari hau ha Musa na Ngai ri Ngai Musa ndakuria kiuria abocokie kiuria kiu Ngai ni augire uyu niwe mwana wakwa uria nyendete mutha mwana wako niwe wanjira atiriri haha ambassador ni kiuria ndakuria wanjira atiriri Jesu ari Ngai uguo you cannot compare those two Musa na Jesu niguo bas ndakuria atiri we urumirire u numirire Jesu we thiini wake juria atiriri ambassador o hanini hindi ria Jesu atokite ri andu aria angikorwo Musa ndakiri ndaumanite na kwi Ngai niki ndinauga Musa ndaumanite na kwi Ngai no nduki ndauga atumetwo ni Ngai na atumetwo ku ti kuri ni Musa ndatumetwo kuri ni ona ha atumetwo kwi ruriri rwa Ngai rwetagwo rwa Israeli no anyita na ruriri rwa Israeli ri Ngai ndari oke Jesu ndari oke ruriri ru ni rwa Ngai endaga rutuke a holy nation, a chosen generation, na matongorie the other na Ngai makionanagia Ngai no na matotongorie ithui. Are you getting me now? Na Ngai akimera tiriri ningumuhe mawatho makurumirirwo no ndaheire nduriri nigetha mumenye mehia niki mutigeke uri tendete nie akita mutha kirima iguru akimunengera mathani mandikitwo 10 mandikitwo ndukanaie ndukana mothe maria unjuririe atiriri mundu moririo ni Jesu oririo guo niki ni Jesu tondu Jesu ndokite ndonareka njokie hau Jesu ndokite Jesu ri tondu ndokite ri Jesu ndaciaritwo ndahunjĩtie ũhoro wake nĩ hĩndĩ ahunjagia mũndũ akĩũka akĩmũria atĩrĩrĩ mwathani ingĩka atĩa nyone muoyo wa tene tene nĩ ũkũthomeire kiugo kĩu hau akĩmũria ũngĩka atĩa nyone muoyo nĩgetha nyone muoyo akĩũrio nĩwe maathani akiuga akĩmauga mothe no ũrĩa oragia angĩka atĩa nĩwe muoyo wa tene tene wambe ũnyite ũguo wambe ũnyite o Simon niyo ndirenda utithio rorete ndo aya muno netumendete muno oi nitirenda unyite tondu ndirona we confused acha ndiranyita ndakurumirira wega muno no utethikiriria no confuse ni maundu maria wiguaga na Biblia uga atiriri watch out what you hear niguo menyagirira muno kire wiguaga tondu no gigutwe mundu na no gutwe mwana wa shaitani yes riu hatwerwo atiriri roho antichrist wothe nitwa uthoma ona tutirikitie niguo hau kiende muthanyi wa ithano uria rauga riu ndira gukuonia roho antichrist tondu yo topic itu roho antichrist ndugoka na kindu kingi kinene no kiroho antichrist wokiro na kire Jesu ari nakio no kirogore kurumirira mathani macio Ngai aheanire no kundu roho antichrist gucoka riri kwa kumenya uria Jesu okire gwika riu nikio ndirakwira atiriri ndamba ndakuria Jesu ni ari watho wajira sha ndakuria Jesu ogire mwikare ona utari akua ri augire ikaraga ithini wakwa na ni njikare thini wanyu kire getuma njuge ndari watho ni riri ndari tondu ngwiciria niwe waheanire watho ndari watho no nyita taru nguria atiriri watho heanagwo niki ni undu wa ndwaraganu niguo we mwaganu ni ndi mwaganu bas ndikio ndira turoranwo kumbe ndiraria na kimaramari mundu kumbe ndwaganaga tondu wi mundu waganaga tondu ndui no njuria tiriri ambassador nikio tugiria tiriri kumbe mwaganu ngoda gukuria tiriri gwaku ni uri watho nie wakwa gwaku mucii nie ni ndi watho wakwa gwaku mucii ciana ciaku mutigeke umutige yeni ona gutakira kundu watho ucio ndarutire apotige wajigiru ni kunjuria tiriri ndarutire ku watho ucio
ndarutire kwĩ baba nake arutĩte kwĩ guka tondũ baba nĩ ahetwo watho na mami nĩ ahetwo watho wa mĩtaratara ya kũrũmĩrwo kwao mokire naguo makiuga atĩrĩrĩ gũkũ mũirĩtu ndaceragĩrwo thinacara ona kwanyu nĩ njũĩ no rĩrĩ no cio watho wa bũrũri ndiugo cio no wa bũrũri tutigane na wakwa ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ angĩkorwo gwaku nĩ ũheanĩte watho rĩ werĩ wĩ igũrũ wa watho ũcio kana wĩ thĩ wa watho ũcio niĩ akĩrĩ nĩ mwene watho bas rĩu tondũ Jesũ nĩwe mwene watho rĩ nĩ watho ũrĩkũ basi ũngĩnjũria atĩrĩrĩ watho wa Jesũ rĩ nĩ ũrĩkũ tondũ Jesũ ndĩrauga atĩ ndaheanĩte watho nĩ aheanĩte watho no watho ũcio rĩ wĩho na nĩ mwandĩke haya onjũrie rĩngĩ I want you to make me understand this angĩkorwo Jesũ nĩwe Ngai rĩ nĩkĩ gĩatũma nyingĩ aheane watho Ngai aheane watho acoke oke haha bas ũkĩamba gũthoma tuone nĩ watho ũrĩkũ aheana tondũ rĩu ũreciria rĩ ndĩrakũrehe tũbangũ tũingĩ twĩ thĩinĩ waku tũhanda tũtarĩ twega githĩ ndwanjĩra wĩ mwĩhia niĩ ndirĩ mwĩhia ndirĩ mwĩhia ndirĩ mwĩhia niĩ ndirĩ mwĩhia niĩ ndina rwĩmbo rũmũinaga atĩ mũrehio na muonwo niĩ mehia makwa nĩ mathirire o rĩrĩa Jesũ augire it is finished na thakame yake ĩgĩitĩka agĩtuĩka mehia akĩoya mehia niĩ ngĩtuĩka mũthingu niĩ ndĩ mũtheru ndĩ mũthingu na ndirĩ mwĩhia nĩ maandĩko maugĩte tũga tũrĩ atheru nĩ kwehenia tũkwehenia no ũhoro wa mandũ Biblia uga atĩrĩrĩ Biblia ugĩte atĩrĩrĩ mũngiuga mũtirĩ ehia nĩ kwehenia mũkwehenia no ti ithuĩ tweragwo eraga andũ arĩa ahunjagĩria Jesũ ti Jesũ nĩ Johana ugire ciugo Johana marũa ma Johana nĩmo maugĩte ũhoro ũcio rĩu rĩ ũhoro wa mehia wagĩrĩirwo kwamba kũmenya atĩrĩrĩ mehia nĩkĩ tondũ andũ aingĩ matiũĩ mehia nĩkĩ andũ moĩ mehia nĩ gũtharia mehia nĩkĩ ndikwamba gũthi topic ĩyo njokeria tu mehia nĩ kwagara watho ũrĩkũ wa wĩtĩkio tondũ ũndũ wothe ũtekaga ũtarĩ wĩtĩkio na wa wendo na watho wa Kristo na wa roho watho wa wĩtĩkio nĩ ũrĩkũ watho wa wĩtĩkio ndĩrakũra tũgĩthome Biblia ũkarega nĩkĩ nĩ ndĩrenda gũthiĩ tondũ rĩu rĩ angĩkorwo nĩ ndũrĩte njohetwo nĩ maũndũ itoĩ no nginya ũmũthĩ kĩrĩ kĩngĩtũma nyambe kwaga gũthiĩ watho-inĩ wa wĩtĩkio na wa roho na wa muoyo kwĩ matho matatũ watho wa wĩtĩkio na watho wa roho ngũthomere ona nĩ ngũhumbũria ona ihenya ta ũrĩa kũngĩhotekeka humbũragia hĩ niĩ ndĩrenda humbũrie Mathayo ndũrenda nĩ kũhumbũrio na hau andũ angĩ moka haha nyonaga makorwo humbũrie ũteng'eraga mũno tondũ kumbe nĩndamenya tondũ wĩ mwĩhia ngĩrĩ mwĩhia Simon nĩ mwĩhia ona mwamuona ithe witũ wa igũrũ mũthingu nĩ ũnduĩte mũthingu ithe witũ wanjĩra Johana cigana igũrũ wanjĩra by the way ambassador nĩ ũngenagia ndingĩtĩkĩra ona ndirĩ ndingĩkorwo nake na discussion ite haya wanjĩra Johana cigana ndirakwĩra Johana no ndũrathikĩrĩrio Mathayo nĩ tondũ tũkũgwetete Johana Mathayo cigana Mathayo 22 22 verse tũthomere kuma verse 18 okay ina 18 tareke na iho nowe Jesũ akĩmenya ũru wao akĩmacokeria atĩrĩ mũkũngeria nĩ kĩhinga ici nyoniai kĩrĩa mũrutaga kĩa igoti no okay baba ta rugongo heke gũkũroragĩra okay ngwenda kwĩra atĩrĩrĩ nĩgetha tũthi Mathayo hamwe nĩ wandiga handũ ndacuha hau na niĩ wandiga no kinya ndĩcuhure nĩgetha mũndũ anyite tondũ ũyũ no njũkire kũrutana thĩinĩ wa Romans 8 mũraini wa 2 ndauga atĩrĩrĩ amu watho wa roho no igwe kwĩna watho wa roho nĩ ũyũ watho wa roho ũcio nĩ ugo watho wa roho Biblia okay nĩ Paulo ũrĩa mũrauga atĩrĩrĩ twĩna ũ nĩ mũtũmwo haha mũkiugagĩra gũkũ na ndikaigua niĩ okay maũndũ macio ũraria gũkũ mũndũ ũngĩ ndagĩũka hanjĩre atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩa mugaga atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩa njiguĩte makĩrutanwo atĩrĩrĩ atĩ Paulo arĩ mũtũmwo wa shaitani no anyita ona hatirĩ mũndũ ũrĩ ugo ũguo kĩrĩa kugaga nĩ aragia contrary na Jesũ ndaragia haya thoma hau ĩyo aroma arauga atĩrĩrĩ amu watho wa roho ũrĩa ũtũmaga tuone muoyo harĩ Kristo guo nĩ wakĩnjohorire ndige gũikara njohetwo nĩ watho ũrĩa werekagĩria harĩ ũhoro wa wĩhia na gĩkuũ watho ũcio werekagĩria harĩ wĩhia na gĩkuũ nĩ ũrĩkũ nĩ ũrahetwo mutha
no watho wa roho ri no wanjohorire hari watho ucio wa mutha okay no anyita riu watho wa roho ni uriku riu tugithina riu mathayo mathayo marikorika uhoro wa muthi ni uraguteithia we muno marauga atia na hau nguroragire hau guku ri reke thomage message cia andu aria me guku twina mundu ugwitwo Ann Mwangi twina mundu ugwitwo Julius Njagi Joy wa Kariuki sawa Pauline Jero Faith Andrew James Komo Macetoni Maureen Mwangi John Kehumba Muthoni Flo uguo twina andu aingi muno mutira muno reke nguoni ni tugithire ni ndahona ni tuthi mathayo 22 34 okay no tuthoma kana thome ndeto thome okay no tutana thoma hau ri nima mathayo 22 ikorwo na camai mathayo 22 no gutire Jesu ahotire ndu othe mamuragia horo wa watho thiini wa mathayo 22 gutire mwandu wa muririe kiuria ringi atiriri we ithe ndigwa mukiuga Jesu githe ndigwa gukirwo ati Jesu ni muru wa Daudi Jesu ni muru wa Daudi nigwe njigwa andu gukirwo Jesu ti muru wa Daudi ne guko ndire ndaigwa no ko ringi okay mundu ure tukiaragia nake muno maundu maya maingi ma watho ni ruco no ndire ndaigwa kiugo uguo nie ri andu maugaga atiriri Jesu ni muru wa Daudi na angikorwo ate e muru wa Daudi netwo Ngai no anyita umuthe ni ngukuonia na ni Jesu haria ahingeire kurio ciuria ni afarisai tondu afarisai maria tareke guteithie tondu undu uyu uraturaria horo wa antichrist uri antichrist akaingira tondu no antichrist is a spirit that has a system no anyita na mundu wothe no amira uri uguo na rigwerwa mugerie roho wothe kana umite kwi Ngai tondu roho wothe utamburaga Jesu umite kwi Ngai ri no kitana mwiri ri ucio ndumite kwi Ngai na roho ucio no uke wigarurite no anyita tondu shaitani aithi mugunda-ini wa nyoka yathi mugunda-ini wa Edeni ri yoririe tiriri Ngai augire atia ati tungikaria muti uyu ri no kinya mutumia gicokia no kinya tugakua shaitani akeheria eni agikira ti akiwa tokinya koguo no agarure kaundu kani na wicirie na no agarurira awa ivu akiria muti niguo no anyita riu tathikiriria thini andu aria mendete Jesu muno no muthome mathayo na ndire mutariria mathayo eno yothe ni no gutariria mathayo from chapter 1 to end uria wothe yugaga tondu thini wa mathayo yothe Jesu ni okire aguthite andu acio mitwe ni tondu wa maothe ma mutha akirikiria na watho umwe niguo wa muico thini wa mathayo akiuria atiri itondu tugitige guthinda kuria kwa uria muno oi kwa Paulu tondu agiukire Jesu ambatite na ambatite torie Jesu na watho ungithoma riri thini wa muthaini wa 22 aji hau thio thomete wigue cama tuga mathayo 22 muthaini wa 22 no maigwa uguo makigega magitigana nake magithiira muthenya ucio asadukai ni acio asadukai nio aria moigaga ati andu aria akuo matikariuka asadukai metikitie mundu mukundariukaga agiuka kuri we makimuria atiri murutani Musa oigire ati mundu angikua atari na ciana muru wa nyina ni athambie mutumia ucio nigetha rugano ru rutha ni ruikaine haya menda kumenya atiriri Jesu ri ni etikitie akwa uhoro wa kurikua kana kuriuka menda kumenya uguo niguo kumugeria no muthari he undu arutanite githitu matigwa mutha ugite oigire atiriri mundu angikuithia mutumia ucio yoni ni ucio ngi na riu kwari ni mundu wakwite wari na kiria nari mugwanja agikuithia haria morie athie matuini agatuika mutumia Jesu akimacokeria kimera atiriri akimera ungithoma raini wa 29 na ke Jesu akimacokeria akimera mukuhitia ni undu mutiui maandiko ona hinya wa Ngai hinya wa Ngai niguo riukanagia na andu acio matiui maandiko koguo mundu ahitagia niki tondu ndoi maandiko ti kwihia uhitagia niki tondu ndoi maandiko tuthi muraini wa 30 tondu aria makuuri mariuka gutire kuhikania no tuthie tiriri muraini wa 34 muraini wa 34 he mundu rajuria bei ya broti ni ciringi 160 cash na installment ni 180 namba ya thimu ni 0715 999909 0715 999909
Mũraini wa 34 Johana 22 Mathayo 22 uigue tondu Jesu ahotire Afarisai Asadukai uthikiririe kaundu gaka ndikagenagia no Afarisai riria maiguire ati ni ahotire Asadukai magikiungana hamwe amahotire naki na uria Musa arutanite na umwe wao we murutani wa watho akimuria atiri no umwe wao we murutani wa watho akimuria atiri niguo amugerie murutani riathani riria inene watho-ini ni ririku tiga turari uhoro wa riri Antichrist na kiria goka nakio okay no anyita haya thii na mbere nake akimucokeria no menye ni urorio ni Jesu na Jesu ucio ri nguririe kana ni mwitikitie no wanjira we mwihia ndi mwihia no ni njitikitie Jesu ndungihote kwimwitikia we mwihia no ndungikorwo ni undu wa andu ari ndungikorwo we Biblia uga atiriri ithuĩ tutingihota kwihia tondu mbeu iyo ya Jesu kiugo kia Ngai thini witu tutihotaga nikio ndirakwira he watho wa roho na wa witikio na watho ucio wa roho ri niguo andu magirwo ni kumenya tondu maya mothe ni moi murutani riathani riria muno ri na uria uramuria ri ni Mufarisai maigua ni mahota Asadukai na Mufarisai uyu ri Biblia gicuga atiriri niwe wari munene muno nake akimucokeria atiri enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na gwiciria gwaku guothe riu nirio riathani riria inene na ria mbere na rio ria keri rihana o ta riu ni riri enda mundu uria ungi o ta uria wiyendete we mwene ria keri thii na mbere maathani macio meri nimo gutura gaturu ka watho wothe maathani macio meri tu nimo gaturo ka watho wothe gaturu nimo top 10 nimo no igua wa kirumba kiwa no bebe top ndikuga atiriri nita Kenya gutari muiritu ungi yani no top ndenda kunyita ugu nigetha andu manyite niko methe wake no anyita mawatho mau mangi mothe ri methe mawatho ona ka mohoro mothe ma anabii na ka ohoro wothe wa nabii tondu ona wi munabii na ndwetete Ngai waku na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe gutiri undu ureka tu kwenda mundu uria ungi toria wendete we mwenyewe ndurikitie na mbere ndende gukuonia atiriri Jesu ri uria anyitiranirie nigetha mundu wothe atangiremwo tondu wenyendete uria ri ngwendete Simon ri ndingitharia na mutumia waku ngwendete ri ndingikwihia niho ngwendaga kuria atiriri kwenda Ngai na ngoro yakwa yothe ri niki ikumwenda no kamenya atiriri Ngai augite atiriri mundu wothe unjitikitie ri tariu andu mwendete tondu wauga wi mwihia no anyita no kaina wi mwihia ona twakuona ona wina kiremba uri o mwihia koguo nduri mwendete tondu ndwitikitie uria ugite ni atia augite atiriri we nio itwikire mehia netwire Jesu Kristo mehia nigetha ithu tutwike uthingu koguo gutiri undu ungi njui nie Ngai ni atwire Jesu Kristo mwehia ndwike uthingu wa Ngai koguo mehia makwa ni mathirire uguo kwenda Ngai ni gwika uria endete niguo ndiroria gwika uria endete ni gutiga mehia ni gwika uria endete ri ni kwenda Ngai waku na ngoro yothe tondu mwendete na ngoro yothe ri ndungiciria kwihia wendete Ngai na ngoro yaku yothe ambassador ri ndungihia mehia ni ta mariku ndungihoya mehianano ndungiinamirira Ngai ingi nima ngwira kaundu kamwe kwihia na tiko guothe kwihia ni gwika atia ngwirire kwihia ri ndamba ndakwira kwihia ni kwagarara watho no ndu wothe wikaga utari na witikio ni mehia ikwenda mundu ri uga nyendete mundu ri tini ndauga ni mandiko ndingikoma na mutumia wake ni undu uriku ndingikuraga ndingikwika maundu macio mothe wiritwo haya maundu macio ambassador ri ucio tiguo watho ndakwira atiriri Jesu auririo atiriri ni Mufarisai uria wari munene muno thiini wa watho wothe wa mutha tondu ndo matarutanaga watho wa shaitani marutana wa mutha makimuria atiriri no riu ri no Mufarisai riria maiguire ati Mufarisai umwagi ukakimuria atiriri mwathutani riathani riria inene watho inene ririku no ndunarikia guthoma nikio tanyitetwo na ndirauga niho ngwendaga hau kwamba thie na mbere brother thie na mbere unjirie muhia ngagwita muhia kidogo thie na mbere muhia niguo ngwendaga kuga atiriri ambassador o hanini tu ngwihowe nie haha ri kuringana na understanding yakwa ri kana uria ngoretwo ngi understand ri Jesu ndona tari riri tari gu conclude atiriri ngwire kaundu kamwe niwe mwathani mothe tamuge
Unjirire muga kwanyu kanitha-ini. Ona ngo mathomo haha. Ona ti guthoma. Ukinjirire murutagwo na ni urumagira watho. Ka urumagira kindu toi. Tiga guthoma hau. We ukirutagwo watho Sunday. Nie Jehova Ngai waku uria wakurutire bururi wa Misiri. Ndukanagie na ngai ingi tiganie, ndukanainamirire muhianano wa kindu o giothe giguku thi kana gikuria muhuro. Maundu macio mothe no thie ngugerio. Ndakuria matho 10. Ndukanagie na ngai ingi tiganie. Ndukanainamirire muhianano mwacohie. No anyita. Ndukanethondekere ngai ingi. Ririkanaga muthenya wa thabatũ uamurage. Tia thoguo na nyukwa. No anyita. Ndukanoragane, ndukanaiye. Ndukanatharanie. Ndukanacumikire kindu kia maundu macio mothe. No ageria ni weka wega tondu na ndunakirikia. No icio ni atiriri. No ngurage ngwendete. Ndungĩnjũraga ũnyendete. Bas. No ngũiye ngwendete. Aca. No ngũrume ngwendete. Aca. No ngwĩke ũguo. Twarĩkia rĩu. Nĩkĩ? Haya, tathikĩrĩria. Ndũngĩka maũndũ macio mothe. Tũkĩrĩkirie tamborĩki haha ngwĩre kaũndũ. Aya reke ndĩkie. Nake akĩmacokeria atĩrĩ, enda mwathani thiĩ mũraini wa thate. Rĩu nĩrĩo rĩathani rĩrĩa inene na rĩa mbere. Narĩo rĩa kerĩ rĩhana o ta rĩu. O ta rĩu. Nĩ rĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wendete mwene. Mathani macio merĩ nĩmo gatũrũ. Haya, mũraini wa 41. Na hĩndĩ ĩyo Afarisai monganĩte hamwe. Arĩkia kuga ũguo rĩ, aikũrũkire kũrĩ Afarisai na akĩmoria kĩũria. Akĩmoria atĩrĩrĩ, reke ngũthomere hau na ndigũtaũra. Ngũthomere. Na hĩndĩ ĩyo Afarisai monganĩte rĩ, Jesũ akĩmoria atĩrĩ, ha ũhoro wa Kristo rĩ, ugaga atĩa? Jesũ oririe nĩ mũndũ waga andũ erĩ, nĩ oririe Afarisai na akĩũria arutwo. Nĩguo. No anyita, mugaga atĩa? No mũrũ wao, nĩ mũrũ wao. Makĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ mũrũ wa Daudi. Ngai rĩ, tu ugaga Jesũ nĩ mũrũ wa Daudi. Nĩ kũrutana Afarisai nĩo marutanaga. For example, hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ mũngĩki Kenya rĩ, maugaga Jesũ nĩ kĩhĩ kĩa Maria. Ũndũ ũcio ũngĩatuĩkire watho wa kũrutanwo rĩ, andũ mangĩoĩ Jesũ nĩ kĩhĩ kĩa Maria, arĩa othe maciaragwo. Rĩu Afarisai rĩ, maugaga Jesũ rĩ, nĩ mũrũ wa Daudi. Rĩu thikĩrĩria, ndĩrenda gũkuonia wega piũ, nĩgetha ũhote kũnyita ciugo iria ngũkwĩraga, ũtarĩ thĩinĩ wa roho ndũngĩcinyita. Akiuga atĩrĩrĩ, nake akĩmũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩagĩtũmire angĩkorwo makĩmũcokeria nĩ mũrũ wa Daudi. Nake akĩmoria atĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmire Daudi arĩ na roho amwĩte mwathani wake rĩrĩa oigire. Mwathani nĩerire mwathani wakwa atĩrĩ, hau nĩ gũtarĩria mwathani nĩguo nĩerire mwathani wakwa atĩrĩ, ikara thĩ guoko-inĩ gwakwa kwa ũrĩo, mũira o wa Ngai gatho ciaku rungu rwa magũrũ maku. Rĩu rĩ, akorwo Daudi nĩ amwĩtire mwathani, angĩkĩhota atĩa gũtuĩka mũrũwe? Nake gũtirĩ mũndũ wahotire kũmũcokeria kiugo ona kĩmwe, na kuma mũthenya ũcio gũtirĩ mũndũ wacokire gwenda kũmũria ciũria ingĩ. Kuma hĩndĩ gũtirĩ mũndũ orire Jesũ kiuga, tondũ amacokerie kĩrĩa gĩothe kĩamagiaga. Tondũ Jesũ ndarĩ mũrũ wa Daudi. Jesũ rĩ, Daudi augĩte atĩrĩrĩ, nĩ mwathani wake. Rĩu thikĩrĩria ndĩkie. He ũndũ ũmwe ngwenda kũnina naguo. Nĩ harĩ watho wa Mutha. Na watho wa Mutha warĩ wa Isiraeli. Na Jesũ Kristo rĩ, nĩ arĩ na kanitha wake. Oka akĩrutana maũndũ maya tondũ nĩ hendaga gũciarĩra kanitha wake, kana kĩrĩa endaga thĩinĩ wa thĩ, thĩinĩ wa Isiraeli. Oka gũkũ thĩ rĩ, watho ũcio akĩona ndũhingĩkaga. Na nĩ ma ndwahingĩkaga tondũ andũ no makuaga na andũ no mathiaga, ona makuona mathiaga Jehanamu. No anyita. Ona ũguo rĩ, Jesũ akĩũka na ũndũ ũngĩ. Ũndũ akiuga atĩrĩrĩ, watho ũrĩa igũrũ mũno nĩ kwenda Ngai waku na meciria maku mothe, na to ũguo wiki. Rĩu ũngĩũka wĩrwo nĩ mũndũ atĩrĩrĩ, ndũkanatharanie, na ũngĩtharia ituĩro nĩ rĩrĩ. Ndũnerwo ndũkenda wendane, tondũ kwendana rĩ ndũngĩtharia, kwendana rĩ ndũngĩiya, kwendana rĩ ndũngĩka maũndũ macio mangĩ mothe. Are you getting me? Ndũngĩka maũndũ macio mothe, tondũ waka ũguo rĩ, ucokaga tarũ andũ arĩa mahunjagia Old Testament mũno rĩ, macokaga maga gwĩtĩrĩra kĩndũ kĩmwe, nĩgetha Ngai akũninĩre roho ũcio wotharia. Inyuothe mũtharĩtie umirai haha, no nĩgetha Ngai akũninĩre roho ũcio wotharia rĩ, nĩ lazima ũtoe sadaka, wacokio watho-inĩ. Ndũnerwo atĩrĩrĩ, Ngai nĩakũiguĩrĩire tha hatarĩ kĩndũ.
no anyita horo cio riu reke nguonie Mutha ri kuma hindi ria Mutha anjirie guthoma kuma hindi ya Adamu nginya Mutha ri kuma hindi ya Adamu Biblia igwite tiriri gikuo ni giathamakire no Jesu ri okire na muoyo na wega wa Ngai kuma hindi ya Mutha niguo kinya ki Simon niguo kinya ki kuma hindi ya Adamu nginya hindi ya Mutha gikuo ni giathamakire kuri andu othe na no nyende tuthomere hau Romans no anyita no riri gikuo giathamaka ri Jesu agiuka na utugi wa Ngai by the way on the Romans ni kiria ni Johana Jesu agiuka na utugi wa Ngai riu tanyita ha no thikiririe Jesu agiuka na utugi wa Ngai ri Mutha atwaragiria ekirima-ini gia Sinai na kiria giothe giaciaritwo thiini wa kirima-ini gia Sinai ri ni twariirio horo wakio na ni no nyendo tuthomere handu Agalatia no anyita kana nigatia guthomera kana ria riu no anyita roho antichrist ro geka ri Agalatia cigana inya indo kitikiria ngurorere inya we Agalatia we Agalatia inya ri Agalatia inya ri mwathani ni umuthi nyuma na maundu maingi ngwenda guthomera no reke ngwire umuthi uguo kurumirira watho ni antichrist watho riku wa Musa ndakwira tiriri ni ndinauga uguo okay ndiugite uguo ndauga tiriri antichrist twero turorie roho o wothe kana umite kwi Ngai tondu roho wothe utetikitie Jesu umite na mwiriri okite na mwiriri ndumite kwi Ngai koguo nigetha hote kumenya Jesu ucio uria ekaga ri no gutwistwo gugatwistwo wirwo atiriri maundu maya wa marumirira ri ni mo Ngai arenda no age kuonia atiriri Jesu gwite atia no anyita wona atiriri tukanatharania ingitharia atia na mutumia aku ngwendete am I mad ukimwendete we ngwenda atia kainde na daimono mundu enda mutumia we na kire na ngikoro unyendete na ndio mwendete oi mandiko tangigitharia mandiko moga mundu wothe utharagia na mutumia we ndari hakiri na nikyo ngwirie mutumia wothe atharitie umuthuri njegia kumumena okay uigua tajia kuibata baruni no aherire tondu Biblia uga atiriri gutiri kindu kingi gigutuma mutumia ingetwo tigotharia koguo no ana tangikwira ni atharirie rumena rwanjagia kuingira wa kumuingata uria ureka ukaigua ndurahota no anyita uramuguragira nguo ukaigua ni ndirahota wageria gwiciria ni kiri ndurahota you see niguo tondu icio ni watho ndukanatharie niguo no riri mutumia ukorwo ni akwendete ri kana kono ni agwathekera tondu gutiri mutumia wi wendo by the way gutiri aca mutumia ndendanaga mutumia ndombetwo na wendo niwe mwendaga agagwathikira niguo riu korwo ni agwathikagira ri ndangithi gutharia athi gutharia na mundu ungi tondu ni amwendete okay no anyita horo cio mundu uria ni amwendete mundu ucio ni endete mutumia uyu ri ni arathikira mundu ucio mwendete akathikira mawatho meri akagwathikira we agathi kwagana na judgment ri ni ruthuro ruingiraga reke ndiri kwariria ndito icio hindi ingi riu thikiriria Agalatia inya aya Agalatia inya cigana ni ona ndenda kuhumburi yako Agalatia inya we Agalatia we tuthomera muraini wa 20 ni 20 k tuthomera riri kuma muraini wa 21 atiriri inyuĩ mwendete gwathagwo ni watho ri ta njirai undu uyu mutaigua watho ucio bas inyuĩ mwendete gwathwo ni watho ri ta njirai undu uyu ni watho ri kwararia horo waguo haha thie na mbere ni ukuona ni undu kwandikitwo atiriri ati Ibrahimu ari na ariu eri umwe waciaritwo ni mundu wanja uria wari ngombo na umwe waciaritwo ni uria utari ngombo no riri mwana wa ucio wari ngombo ri aciarirwo na muciarire o wa nduire no mwana wa ucio utari ngombo aciarirwo na undu wa kuhingirio kirikaniro namo maundu macio ni ma ngerekano ni undu atumia acio eri ni akugererekanio na irikaniro igiri kimwe kiumite bas kirima-ini gia atumia acio eri ni akugererekanio na ki irikaniro igiri kimwe kiumite kirikaniro-ini gia Sinai bas
koguo Ngai ri ni arekira uira ona Roho Mutheru ri ni arekira uira ni kwari na kirikaniro kiumite Sinai kiria giciaraga ciana cia ukombo bas simple and clear kirima gia Sinai giciaraga ki ciana cia ukombo nakio nikio kigerekanitio na Hagara nikio kigerekanitio na Hagai na riri Hagara ucio ni tawe kirima gia Sinai ni tawe kirima gia Sinai gi bururi wa Arabia nake niwe ugerekanitio na itura ria Jerusalemu o riria riho riu ni undu ni atuire ukombo-ini hamwe na ciana ciake tondu ni atuire ukombo-ini ni tondu waki wa kirikaniro kire kiumite ku Sinai kire kenegerio mutha kirikaniro kiu guturagia ukombo-ini thie na mbere indi Jerusalemu itura riria kuria iguru indi Jerusalemu riu Jerusalemu itura riria kuria iguru litikiri ukombo-ini na rio nirio nyina witu na nirio maitu ni undu kwandikitwo atiri kena we mutumia muthatu utaciaraga tumura kanua na wanirire we utari waigua ruo rwa kuru gwireka undu kamwe nona hau hakiandikwo hara Isaia ti mutumia weragwo mutumia physical ni Jerusalemu ya iguru tondu niyo mutumia wari thata Ngai ndari mwana guku thi ona kono kwa heanitwo watho wa mutha na nikiererwo atiriri kena we mutumia uyu thata utaciaraga tondu ithu icio Jerusalemu ya iguru niwe maitu witu riu no ndikana wa githerurukirwo wega fiu oye riu ri ni nginya ndinyitira ri aboroikie ona kiria ni ciuriria ndina ciuri aboroikie abothome haya ciana cia mundu wanja uria utigitwo wiki ni nyingi kuri ciana cia uria wina murume ciana cia mundu wanja ucio ni Hagai uria utigitwo wiki ni nyingi muno ciana iria cia ukombo-ini ni nyingi na cia ukombo-ini wa mutha na ithue ariu a ithe witu ri ni ithue ciana iria iciaritwo cia kuhingia kirikaniro o ta Isaka na ithue ri tuciaritwo thie na mbere no riri o ta uria hindi iyo ucio waciaritwo na muciarire wa nduire anyariraga ucio ungi waciaritwo na muciarire wa kirohori atiriri uguo noguo gutariĩ riu no nyariraga uria ungi mutha ni atunyariraga muno no anyita ucio ciaciaritwo na njira ya kirohori tondu nimo mathanire matiaciaritwo na njira ya kiroho Jesu okire na njira ngire ureke ngucokerie Jesu okire guciara mathani mothe na njira ya kiroho nigetha riri nikio ndirakwira watho witu no wa roho matige gukorwo mandikitwo ibao-ini tondu ni kuraga moragaga na ni matuo ma mundu atuike ngombo mandikwo roho-ini waku utuike mwana muohore riu no hote kumenya uru na wega that is simple Ngai tathi na mbere no riri mandiko mekuga atia mekuga ingata mundu wanja uria uri ngombo ingata mundu uyu uri ni umagare hamwe na muriu ni undu ri muriu wa ucio uri ngombo thikiriria kiria giothe giaciarirwo Mount Sinai turerwo tukingate na kiria giaciarite ndakagaya igai hamwe na muriu tondu gitingigaya uria utari ngombo hakiri uguo ri ariu a ithe witu akiri uguo ri ariu a ithe witu tondu riu ndiwa ukinjerire we mwihia ri ariu a ithe witu cia mundu wanja uria uri ngombo ithu tutiri ciana cia Sinai turi ciana cia uria utari ngombo haleluya ainuriwe Yesu amen tumukumie Jesu ria mbere akorire muga haleluya atiriri anja yo yagiuka wega niguo ona gutekiri mundu agiru ni kuria kiuria kuma hau no anyita ta ndengeria riri ndikie ni gukahinde ngiru gutari gurutere riri watho wa roho to ndirathi nguingiritie kahora nigetha understand antichrist no anyita no understand Jesu niguo ta nguthukia riri theini wa riri wa Ibrania okay ni gugutora Ibrania kana ona reke nguthomere rimwe kamwira urute riu tuiga tutire na wehia ni kwihenia tukwihenia na uhoro uria wa ma ucio ni mundu wandika ngoro citu atiriri nie ndiri mwihia twakiumbura mehia maitu ni mariko turaumbura atiriri thie na mbere we ni mwihokeku ona ni muthingu agatuohera mehia maitu agatuohera mehia maitu ni amaroherwo na ni thie ndakioheirwo itakiri mwihia ngiciaritwo ni Ngai itakiri wa ngombo mundu wothe uturaga ukombo-ini wa kirima gia Sinai ri aturaumburaga uguo tutiri we ndwihagia ndiri mwihia
ingĩkĩhia atia Biblia ĩroga ke matathomaga harĩa augĩte atĩrĩrĩ ithuĩ tũtingĩhota kwĩhia tondũ mbeũ ya Ngai ĩkoragwo thĩinĩ witũ. Basi wewe. Yes, niĩ ngĩhia na Jesu niĩ ũnyonete ũkĩmuonete akiugĩte ũguo augĩte atĩrĩrĩ ũrĩa mũkohora nĩ ndamuohora ũrĩa mũkarekera mehia rĩu tiga kũmwĩra mũrekera Simon niĩ gũkora ndakũrekera ona kene mũrekeire. Ambassador nĩ ngũcoka gũtuĩrania nawe mũno. Tuĩrania nani wethe kĩ mehia acha ĩkaino ahia nayo hote gũikara tawe ate ndahia nawe ona nĩ wehia wakĩte tayo ĩkaino ahia nawe tondũ citania tũraga twĩra atĩrĩrĩ Simon nĩrarikana ũrerire mũndũ ũrĩa ũkondithĩtie ngari Thika Road ũramũria side mirror yakwa njanderu o hĩndĩ ĩno ũrahoya na nĩũgũtirwo nĩ thĩna agakũririkania rĩu icio nĩ atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ mwĩhia tondũ wĩhia kĩrĩa wĩtaga mehia rĩ tikĩo Ngai etaga mehia na hau nĩho ciana ciothe cia kĩrĩma gĩa Sinai rĩ ciana ciothe cia kĩrĩma gĩa Sinai ũkwenda atĩa tũhingĩre hau tũcoke tũke kendũ matara arĩa mekaga atĩ hena comment nyingĩ mũno nĩ harĩ itarenda gũthiĩ comment tondũ ndĩramenya ndathiĩ comment inĩ tũgũkora ndĩ mũrume tũkuma haha thaa 7 nĩgukenaĩ kwenya njiguaga wega ndĩ mũrume thomero mwe uruma reke thome andũ aigana ũna Jesna Film Production mbona anaonyesha aya huyu rĩu ona ndigũthome ĩyo huyu ni Joker Julius Jage ndirĩ mwĩhia ona mwanyona niĩ ndirĩ mwĩhia okay haya Peter Kibe inyuĩ mũrĩ tabotige arĩa mũrĩ ehia rĩ ikarai kũ Sinai mwamenya mũtirĩ ehia nĩ mũgatũkora sasa. Haya Mobike Mani arauga atĩrĩrĩ Juzi alitutusi but yeye si mwenye dhambi. Nilitusi nini we ndikireria ndaugire wega mũno kwĩ andũ mahũthagĩra ũrimũ icio tirimũ no tarĩ urĩ niĩ ndirĩ maĩ tarora Saimo nĩguo niĩ ndirĩ maĩ aborore haha ndirĩ maĩ no hũthĩre maĩ angĩkorwo nĩ ũrimũ rĩ ndawoya nĩkĩ hũthĩre ngĩmenyaga nĩ ũrimũ njarie ũru ngĩmenyaga atĩrĩrĩ ũhoro ũcio ũrario nĩ wama nĩguo rĩu rĩ ndikwenda tũkĩrie hau tondũ I can see niĩ ndĩrenda tũthomere kiugo gĩkĩ okay no problem kĩmwe tu tareke ngwĩre Jesu he andũ erirwo atĩrĩrĩ na nĩwe we gũtirĩ mũndũ wĩtigagĩra angenagia Jesu ĩni na reke ngwĩre nona ũhoro ũyũ ũngĩenda kũmenya rĩu nĩwahunjia ũhoro wa ma nĩ kũrumwo na gũcambio ona njambio nĩ tinjingĩ ta irumi na nĩ njega tondũ tũthomere rĩrĩ Ahibirania cigana 12 Ahibirania Ahibirania na hau kĩanda Ahibirania 12 cigana ũgũtũthomera rĩu ndirenda maũndũ maingĩ nĩ gũthoma ona ndigũtaũra nĩ wakinya mũraini wa 18 ũkauga atĩrĩrĩ tondũ rĩrĩ mũtikinyĩte kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩngĩhutĩka tondũ na gĩakanĩte mwaki mũtikinyĩte kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩngĩhutĩka na gĩakanĩte mwaki thiĩ na mbere kana mũgakinya kũrĩa kwĩna itu rĩthimbu na nduma ona kĩhuhũkanio thiĩ na mbere na mũgambĩre wa coro ona mũgambo ũkĩaria naguo arĩa maũiguire rĩ magĩthaithana atĩ matigacoka kũheo ũhoro ũngĩ ona ũmwe matikahoe ũhoro ũngĩ nĩ Ngai kĩu nĩ kĩrĩma gĩa Sinai kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai ũngĩigua Ngai rĩ wonaga mwaki na kĩndũ gĩthimbu ndũnyitaga kĩndũ ndũnyitaga tondũ nĩ veil haya thiĩ na mbere mũraini ũcio ũngĩ wa 20 nĩgũkorwo matiahotire gwĩtiria ũhoro ũyũ wathanĩtwo atĩrĩ ona nyamũ yo ĩngĩhutia kĩrĩma gĩkĩ rĩ no ĩhũrwo na mahiga ĩkue thiĩ na mbere naguo ũndũ ũcio wonekire ũkĩrehe kĩmako kĩnene ũguo ũgĩgĩtũma Musa oige atĩrĩ nĩ ngwĩtigĩra mũno ona ngainaina ũndũ ũrĩa wothe waciarĩirwo kĩrĩma-inĩ kĩu rĩ warehire kĩmako rĩu tareke ngwĩre Antichrist ekaingĩra ũguo na kĩmako kĩu oire kĩmako kĩu gĩa kĩrĩma kĩu gĩatiganĩirio gĩateirwo ĩndĩ inyuĩ rĩ mũkinyĩte kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩa Zayuni nĩgũthiĩ tũrathiĩ nĩ tũkinyĩte bas o itũra andĩa marerwo nĩ niĩ o ithuĩ nĩ tũkinyĩte kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni o itũra thiĩ na mbere o itũra-inĩ rĩa Ngai ũrĩa ũtũire muoyo narĩo nĩrĩo Jerusalemu itũra o rĩrĩa
ria iguru mugakinya kuria kwi araika ngiri itangigereka. Atiriri nginyete ku haria araika haria araika urahia atia nitukinyite kirima gia Zayuni na tugakinya itura-ini rira ri iguru na haria araika matangitarika. Thie na mbere ndurikitie. Marurunganite kiungano-ini kinene ona gwi kanitha wa marigithathi aria mandikitwo riu ithuĩ hau nĩho tũrĩ kuria iguru. Ningĩ kũrĩ Ngai matũire andũ othe ningĩ kũrĩ Ngai matuĩre andũ othe cira. Ningĩ kũrĩ Ngai the justified ũrĩa ũtuagĩra andũ maroho ona kũrĩ maroho ma andũ athingu arĩa matuĩkĩte agĩrĩru kũna. Atĩ nĩ kũrĩ mũrano mũgakinya nĩ tũkinyĩte rĩu no ũnyite na hau hangĩ ũrathiĩ ũtigithũkanĩirio maũndũ maya wĩoe okorwo wĩ mũgĩ-rĩ woe mwena wa ũgĩ. Nĩwanyita tondũ maũndũ ma Ngai magĩtaũrwo-rĩ matuaga mũndũ mũgĩ ha mũico biũ niĩ nyinũke. Rĩrĩkũ? Nĩ rĩrĩ Wakorintho wa kerĩ. Wakorintho wa kerĩ 3. Rĩu nona Antichrist ũrĩa agoka akwĩre akwĩra andũ kinyĩte. Wakorintho wa kerĩ 3. Ndũrauga ũguo tũkwaragia ũhoro wa Antichrist. Roho wa Antichrist ũgoka ũguo ũkwĩre ndũkinyĩte kĩrĩma-inĩ gĩkĩ-rĩ na tondũ andũ aingĩ nĩo me kĩrĩma-inĩ kĩu-rĩ metĩkie ũhoro ũcio. Finally makerwo atĩrĩrĩ rehe indo cianyu nĩho makaherithio mũno na merwo atĩrĩrĩ gũtirĩ gũthiĩ iruga-inĩ rĩa gatũrũme gũtirĩ rapture gũtirĩ maũndũ ta macio. Maũndũ macio mothe-rĩ mokaga nĩ tondũ wa ciana ici igĩrĩ ciarĩtwo tondũ nĩ gũciarĩtwo ciana cia ũru na ciana cia wega. Kwĩ ngano na nĩ kũrĩ thawani. Nĩwanyita na andũ aingĩ nĩ magugu nĩ thawani na thawani ikoragwo kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai no Biblia yauga atĩ tũkinyĩte nginya to the holy assembly. Nĩ kuga atĩa andũ Ngai tamenya nĩho ndĩ araika matangĩtarĩka nĩguo tũthome mũndũ toĩ maũndũ maya-rĩ angĩkira ũguo ũrĩa nĩ njoka tondũ we kĩrĩma-inĩ kĩrĩa aranyonera-rĩ kana kĩrĩa ararĩrio nĩ Ngai kĩrĩa areciria Ngai angĩmwarĩria rĩrĩ kũu na gũtiaragio gwakirirwo ki na Ngai agĩthama na gĩkiuga atĩrĩrĩ icio nĩ ciana cia mũkĩra. Twĩ Akorintho wa kerĩ 3 twambĩrĩria kĩ 2:3 kwambia hau imwe. Akorintho wa kerĩ 3 ndĩrenda twanjĩrĩrie rĩrĩ ũhoro mũraini wa mũgwanja ũkauga atĩrĩrĩ no rĩrĩ umbũri wa ũhoro ũcio warehire gĩkuũ o ũcio warĩ mwandĩke twanjĩrĩrie mũraini wa inya ona ndigũtaũra ndĩrenda tũigue kana twanjĩrĩrie rĩrĩ mũraini wa ĩmwe ũthiĩ ũthomete wega ũguo Saimo tũrĩkĩtie tũigue atĩrĩrĩ maũndũ maya na njĩra ya roho tondũ githĩ ndahanda tũtĩrwo ũhoro wa roho kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ roho nĩwanyita na twerwo kĩrĩa gĩciarĩirwo Sinai na kĩa mũtumia wa mũkĩra nĩgetha mũndũ wothe no ahote ku understand. This is not Ngai ndakũhithĩte nĩwe wĩhithaga Ngai. Twanjĩrĩrie mũraini wa ĩmwe. Anga nĩ tũrambĩrĩria gũcoka kwĩgathĩrĩria kana ithuĩ twĩna bata wa kũheo marũa ma gũtũgathĩrĩria tũgĩũka kũrĩ inyuĩ kana tũkiuma kũrĩ inyuĩ ta ũrĩa andũ amwe me na bata. Inyuĩ-rĩ nĩ inyuĩ marũa maitũ mandĩkĩtwo ngoro-inĩ citũ marĩa mamenyekete na magathomagwo nĩ andũ othe nĩ ũndũ inyuĩ nĩ muonanĩtio atĩ nĩ inyuĩ marũa ma Kristo marĩa andĩkithĩtie na ithuĩ na ti marũa mandĩkĩtwo na rangi no nĩ marũa mandĩkĩtwo na roho wa Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Nĩnyita ngĩkwĩra kwĩ watho wa roho nĩwanyita rĩu ngaha ũrataũrĩrwo atĩrĩrĩ tondũ wa marũa-rĩ ũrerwo atĩrĩrĩ inyuĩ nĩ inyuĩ watho witũ ũrĩa wandĩkĩtwo na roho wa Ngai ũrĩa wĩ muoyo magetwo marũa. Haya thiĩ na mbere. Kwandĩkwo mandĩkĩtwo ihengere-inĩ cia mahiga. Bas nĩ marĩkũ mandĩkĩtwo ihengere-inĩ nĩ ma Sinai tiga ihengere-inĩ cia ngoro cia andũ. Ũguo noguo mwĩhoko atĩrĩrĩ tiga ihengere-inĩ cia kĩ cia ngoro-inĩ cia andũ. Wonaga ngoro ĩkoragwo hiana atĩa mahengere mau ũrĩona ngoro nĩwanyita okorwo ndĩrakĩhĩtia ngiuge ũguo nĩguo ithuĩ-rĩ tũhiana rĩrĩ ndari ũguo nĩgetha wa mũndũ ũrĩa wĩ thĩ mũno-ĩ anyite
atiriri ithuiri twandikitwo maundu maya ti mahengere maria mandikitwo thiini wa mahiga mandikitwo ngoro-ini citu. Okay. Haya thi na mbere. Uguo noguo mwihoko utarie uria turi naguo hari Ngai ni undu wa Kristo. Na ti ati turi aiganu. No koga turathoma Akorintho wa 2:3 muraini wa ki rutu 5. Na ti ati turi aiganu ithuiki. Agutwira undu ta umite hari ithu ene. No riri uiganu witu umaga kuri Ngai. O uria watutwire andu aiganu agutwika ndungata cia kirikaniro kieru. Atiriri Ngai atutwire kwenja githungu ndirate githungu kiugite atiriri who has qualified us to be the ministers of the New Testament, not of the Old. Tondu old ni uragaga thi na mbere. Nakio tikia uhoro uria mwandike. Tikia uhoro uria wandikitwo kirima-ini gia Sinai. No ni kiria kia roho. Ni undu uhoro uria mwandike ni kuragana uraganaga. Uhoro uria mwandike ni uraganaga. No roho ri ni muoyo uheanaga wikanagira. No riri umburi wa uhoro ucio muraini wa ki wa 7. No riri umburi wa uhoro ucio warehire gikuo. O ucio wari mwandike wagitemwo mahiga-ini. Undu ucio wari mwandike urerwo atiriri ni roho riu. Undu ucio warehire gikuo. Undu ucio wari mwandike warehire gikuo. Ugatemwo mahiga-ini. Riu koguo kunjira numirire undu ucio ri uranjira numirire gikuo. Okay. Mwandike ugagitemwo mahiga-ini wakorwo wokire wina riri. Nginya ciana cia Israeli onokorwo wokire wina riri. Onokorwo wokire wina riri ri wareha gikuo. O nginya ciana cia Israeli nginya ciana cia Israeli ri ikiremwo ni kwitiria ni gucuthiriria uthio wa Musa ni undu wa uria uthio wake wari na riri ugakengari. Naguo riri ucio ugikorwo ni wa thirathira ni wathirathiragari. Thiri ucio wa kirikaniro kiu ri ni wathiraga. Rimwe ni wagagwo biu. Ni wathiraga ugakorwo ni uthirire. Thi na mbere. Githe umburi wa uhoro uria wa roho to ugitwire wina riri. Atiriri umburi wa uhoro uria wa roho ri utwire wina ki nikio mundu wothe utangire no uhoro wa roho na riri. Okay. Ni undu ri githe ndonjerie ndina riri itondu njukite kumbura uhoro wa roho. Okay. Nduge ameni. Ugere ya kurino iriko. Amina. Amina baba. Ni undu ri umburi wa uhoro uria urehaga itwiro ria gutua andu ehia ungikorwo wina riri waguo ri. Atiriri umburi ucio warehetwo ni Musa ri wokite gutua andu ehia na rikio tare uratikia atiriri wi muthingu. Okay. Tondu turaga thiini wacio oti wa shaitani. Riu ni ndire na riri ndakwara umburi ucio ri oti wa andu mwihia. Koguo kumbura wi mwihia ri uri o hau. Ugikorwo na riri atana wi mwihia na ndu ndware riri waguo no wathiraga. Ngire na riri ni weta dina mbere ndakiro we mwihia riri ti ngothi. Njugire ndi mwihia tondu ndi mundu ri nikio kire kuhonokia tiga gutuika mwihia. Ni ndire mwihia. Riu agikorwo thaicia basa ni ndauma haha na ndona kuona ri Biblia ni ugite ndukae kuona yugite tiriri ungigathuthiriria mutumia weri ti kuona uone ni ahituka ni kwanjia gwiciria ugikoma nake you go beyond nginya gitanda-ini. Nikio ngwiraga tiriri Simon uri wathi Mombatha ngirireirie uri wathi Mombatha ndui wi hana uthi Mombatha bas ndui wi hana uthi gwaku nyumba githe ndui uguo riu ni uthi to that end wambie kuona hihi ni ta muruta nguo bas riu uguo niguo Biblia yuga ndugeke uguo. Simple thing mutuaga mukwa wangu mutura kirima-ini gitari riri ukaina guku. Haya thi na mbere. Tondu ri uhoro ucio wari na riri mbere ukiriganio na uyu ungi urathoma muraini wa ki wa 10 Wakorintho wa 2:3 muraini wa 10. Tondu ri uhoro ucio wari na riri mbere ukiriganio na uyu ungi ukirite makiria ni utigite kugia na riri ni undu wa riri ucio ungi ukirite ni tondu wa riri wa roho. Thina muraini wa 11 amuri uhoro ucio wathiraga ungikorwo wari na riri waguo ri ucio ungi wa gutura ri no wikarage na riri waguo makiria. Riu ni ndina uhoro uria wa na riri waguo makiria. Thina mbere tukiri na kirigiriro kiu ri ni twaragia uhoro kiumburo o tumiriirie na tutiekaga ta Musa
uria wehumbagira uthio nikio rigwo ndirari uhoro kiumburo nyumiriirie brother niguo na ndiekaga ta mutha na ndigeka take tondu na mutha angiri ukoke haha no ndo murutire uhoro wa Kristo tondu ari mukuo. Okay. Na tutikaga ta Musa uria wehumbagira uthio na tama nigetha ciana cia Isiraeli itikae gucuthiriria cione ithiriro ria uhoro ucio wari wa kuninwo. Atiriri uhoro ucio wothe wa mutha ri wari wa kuninwo no riri meciria macio ni kuritio maritirio tondu ri nginya o muthi hindi iria kirikaniro kiria gia tene giguthomwo tama ucio uikaraga o uthio-ini utaguritio gutekumenyeka ati ni uthengetio ni uhoro wa Kristo. Gutekumenyeka ati tama ucio ri ni uthengetio ni uhoro wa Kristo. Ni uhoro wa thomo mwega muno no riri meciria macio ni kuritio maritirio koguo ri mundu no akore muhonoku no ni muritie meciria. Okay. Koguo hindi ngugaga uhoro ri mundu arauga ati ndarumanire ri ni ningirumanite kwa acha no anyita tondu mundu ucio ni muritie meciria no uhoro wa mutha uritagia andu meciria na niguo guka na antichrist ukuritie biu nginya wonage nigetha Ngai aguteithie no nengeranire mugunda. Okay. Na nikio rona tiriri kuria kwi muthamaki uroka wa thayo no anyita tondu thiri ikirorete gwikira agreement ya peace thiini wa thi ngima. Haya niturore nituthi na mbere nigetha tuthi na hau na turikie muraini wa 15. Okay, muraini wa 15 na ukauga atiriri tutiri 15 na riri othe hingo ciothe mandiko ma mutha magithomwo ngoro icio ikoragwo ihumbiritwo ni tama no riri o riria mundu akagarurukira mwathani tama ucio no uthengio nake mwathani ri niwe roho naho haria roho wa mwathani ari niho hohoranagirwo ukombo. Ona tugitiga rikia hau rikia tumaraini tutu na ithuothe turi na mothio matahumbiirwo. Hallelujah. Ni kwenenia twenenagia utheri wa riri wa mwathani ta icicio tugakigarurwo uria tuhana o nginya tukaya kugia na muhianire ota wake o kinya tukaya kugia na muhianire ota wake tukiumaga hari riri umwe tugakinya hari uriri ungi naguo uhoro ucio wikithagio ni mwathani o we roho. Uhoro wanakinya hau ngwenda kugwa moko-ini makereke ho inyino toe atiriri antichrist ri ndagoka na kindu kingi auka na system yothe ya mutha. Okay. Na ni wega kuthikiriria mundu o wothe wi thino o gwatanie thima Ngai arau ndarauga uthio utahe mai ndarauga uthio kanitha-ini arauga uthime meshami wathima taru ciana ciothe maki iria ciaritwo ni Ngai ni ciguaga kiu kirikaniro ni gia Sinai kiu ni kiaria ki muoyo ni ukujitikiria hoi ni jitagwo ambassador Kim na muthenya wa Saturday o yothe ndaimwe nginya thaa 2 koragwo Inoro TV na thengio ni tondu wanyu mu supportaga na toguo wiki inyuothe murutaga indo cianyu nigetha tuteithie aciari aria marwarite dementia. Ngai witu amurathime muno aciari aitu ni makenete kirathimo kiu kimukinyirire tondu Biblia irauga atiri tutie aciari na nigetha matuko maitu toguo na nyukwa nigetha matuko maitu maingihe ma gutura thi ino. Toguo wiki ni ngoragwo na mucemanio wa mathiri mucemanio ucio ungi witu ni wa mweri 3 mweri wa 5 wetano na ni ngukorwo ndoka ni ngurute uhoro wa roho watho wa roho umuthi ndona uhorerete no ngwendaga ona niĩ no ndirathoma no anyita na nigetha ndikie ri tondu rona producer makiuga mathaa maitu ni mathiangu ri. Okay. Njuge reke tuhoe hamwe nawe thiini wa ritwa ria Jesu no ndu uyu ndakwariria ri do your own study read it understand it understand what Jesus bring na Jesu Musa atumitwo gwi Israeli Jesu atumitwo gwi kanitha icio ni ndu igiri ndiganu wi kanitha-ini kana wi Israeli niguo okorwo wi Israeli ri uri thina-ini na wina mathina maingi no korwo wi kanitha-ini ri ikaigukena ni tani
ndiramenya ndire mwihia nginya mundu ungi wecina ya njothereria uguo eyo ne njoka ke njokire guku no anyita tondu endumaini no horo cio wa muthathomo atutumara uguo tareke tuhoe ngai kai wi mwega we utorageria kuma kirimaini gia Sayuni kai ni wekire wega mwathani ni gutuninira maundu macio marehaga ukombo gutuninira maundu ugacoka gatuhe roho waku ati no tuhote gukurana roho wa ndamaya urahaririria kanitha ni tondu ucoke ndahoera andu aria marwarite mahonie andu aria mena kia ngoro maninire mwathani ikira thiini wa ngoro-ini ciao andika maundu maya maroho-ini mao tondu wandika mwathani andu aya matingiheneka na matikura na nĩ thengio nĩ tondu wĩ hakuhĩ kũiya kanitha na nĩgetha tũke na nĩgetha ũcio ũrekaga rĩrĩa akareka tondu nĩ ithuĩ kanitha ũgirĩrĩirie o ta ũrĩa warigĩrĩirie kũnina Sodomu na Gomora nĩ tondu wa mũndũ wĩtagwo Loti ũguo nĩguo ũgirĩrĩirie tondu tũngiuma gũkũ thĩ ĩno no ĩkorwo ĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ tondu wa mũpiga Kristo ndahoya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu ũteithie andũ aya mahonoke na matũre muoyo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu nĩ twahoya hihi wĩ hau no wende kũhonoka kuhonoka ni undu uria muhuthu muno kuhonoka ti murito tondu no gwitikia ati Ngai ni ariukirie Jesu Kristo kuma kuri aria makwite wona wetikia Ngai ni ariukirie Jesu Kristo kuma kuri aria makwite Ngai agutua muthingu ndagutua muhia ringi ona ndagutaraga hamwe nehia wetikia uguo niguo Romans 10 yandikitwo wetikia uguo Ngai atua muthingu ucoke umbure tu na kanua gaku ti umbure wi mwihia ti umbure mehia maku umbure Jesu niwe mwathani uhonoke cokera thutha wakwa uga mwathani Jesu ni ndetikia ati we Ngai ni akuriukirie kuma kuri aria makwite na ni tondu wa gwitikia uguo ndaumbura na kanua gakwa ati Jesu niwe mwathani na ni tondu wa kumbura ati Jesu Kristo niwe mwathani nie ndahonoka njurie na roho mutheru ndigithukanie na maundu maria me thino ona maundu maria mega mbere yumaga thi na kirima-ini gia Sinai njigue maundu maria mumite kirima-ini gia Zayuni o haria hari muoyo thiini wa ritwa ria Jesu Ngai ni ndagwitikira ndongoria o kinya rira ngakinya irua-ini ria gaturume ritwa-ini ria Jesu Kristo ndahoya na ndetikia uga amen we wahonoka Ngai akurathime na ungienda guthikiriria nie YouTube yakwa ni Ambassador Kim Kim ungithia Ambassador Kim Kim subscribe ni ukuigwa mahunjio mangi maingi ma guguteithia thiini wa ritwa ria Jesu ta kuhonoka niki niguo njariti hau God bless you I love you have a blessed night full of the Holy Ghost namba yakwa ni nyandike hau ni 0722 337 532 no andike WhatsApp Ambassador Kim Kim yes 0722 3375 32 na twikuo muthi rucio okinya karumbeta kahuho amen thank you so much God bless you so much na nigwendete muno tondu discussion iyo twagia nayo ri ni muthi ona ndakiona tiriri riu ningi waikara uguo rucio goka ngugurire cai urangurira thaa ici basi ni sawa asanteni sana ngirikia ndimuririkanie ni undu wa andu aria marorio horo wigie tayari lands and housing broti cio ndiramwenderia cie haria he mundu kunjiritie ciiko matu kuma thika nginya matu ni kindu daika 50 kana ithaa rimwe githiete kahora kuma riu matu nginya haria broti cio ire ni kindu daika 10 na mugunda ucio wi hakuhi na farafara muno broti cio ndirakwenderia ciringi 160 nikunjikira mbica icio hau 160 Kenya shillings na cie hakuhi na fara na ningumurite he mugunda ungi njirigite kwendia hau na ndiuka mbica iyo ya petrol station ni kuonanitio hau nyonie andu mugunda ndamatangathaire haha ringi make amwe makiuguo kiku ni kunene no ru mundu tocio investment iyo ekite hau ni nene muno ya petrol station ku kwina mikawa yakitwo minene ni kundu kwega muno by the way ungigura broti na wake tondu andu makite mamicii mega manyumba mega kundu kuo hau actually ono ngithie ndungiuga ati ku ni gicagi ni handu hega muno broti ngakwenderia 160 kuma barabara-ini ya rami ni makinyo gutara ukorwo kinyite mugunda-ini na ni ciringi 160 just 160 Kenya shillings 160,000 Kenya shillings na installment ni 180 wigire deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 courtesy of Tayari Lands and Housing guku gwiraga ndiri ndaigwa issue ya title ati anga mundu ni agurite broti anga title cigeka ati asha uguraga no kaheo title bei yo ndakugwetera ni including title deed uguo namba ni yo e hau 0715 99 9909 kana ona ni nguraga no uhurire nayo yakwa yuma hau 0724 33 3313
Ungĩkenda gũcera wabici kana gũthiĩ site visit, wabici kũrĩa Thika building twĩtaga Emco Plaza building, third floor room 302. No ũthiĩ kũu, wabici cia tayari ciĩ kũu. Asanteni sana, tuonane rũciũ, no tũgacoka haha. Thank you.